thutha cigagwo ni atumia na thiku ici nginya arume ni maraciga ho cietagwo ate Ngukihoko muthi ni gukorwo ugitucokeria kiuria kiu na mwiroreri wa Inoro TV ndirakunyita ugeni thiini wa tafarira itu ya muthenya wa muthi haria tugukorwo tugithikiriria uge waku wigie fata noria tufati gugikorwo tukiigira muthitho ni njitagwo wa Mbui wa Macharia ani njitagwo Muriki wa Mucoki no tamutugo mbere ya twanjiriirie uge waku Mbui wa Macharia ni gutumenyeria mohoro maria turi namo Story 2 uko na intro ulikuwa umezipitia Natogo Murioki wa Mucoki akoro agigutariria ni ati ni hinda tombe tumurike maria marathie na mbere na kuhanika guku fururine na tukiambiriria ni ati mundurume umwe wokuru wa miaka 70 na kuma itura-ini ria wa Munyo kaunti ya Machakos uria urahingiriirio ni muyiro wa mai marui rwa athi kwa ihinda ria thiku 7 ni arikitie kuhonokio Nyolo Ngeti uria wathiite kurithia mahiu make na thutha-ini kuhingiririo ni mai maya augite darone onake agiria na aratuirio ni kunywa mai marui ruru Buteria igutongoretio ni minister wa farafara kaunti ya Machakos niwe Rita Ndunge maafitha a biraru orodumwe na maafitha a borithi nio marahotire kuhonokia mundurume uyu makihuthira gataru kuria mahinyiriirie muingi guthama matura maria magomeirwo ni muyuro Nilisombewa ni maji pale kwa Kidhama na maji ikawa mingi kwa wiki mzima. Nilikuwa nalisha kwa siku mingi, si moja ama wiki moja ama mwaka moja, ni miaka mingi. Lakini maji yakuwa namna hiyo, ile ilikuwa hii ya mvua hii. Mvua hii ilikuwa mingi. Na maji ikaja, maziwa ile nilikuwa nafuka naye ikawa bana wasafuka. Na nikakaa pale, sina chakula, sina nini, ninakaa tu. Hii ni wakati wa mvua isiyo ya kawaida. Watu wakae kando ya mto, wakae mbali na mto, na hii ni wakati wa mvua. Kama mvua imekushika ukiwa pande ile ya mto, tafadhali uweze kuolala uko. Na tugethie na mbere gikundi kimwe kia andu ethi kuma kaunti ya Nyandarua ni kiuritie thirikari kwanirira thina wa mbura nene ya muyiro togwati wa bururi kurumirira gitangiko kiria a Kenya ingi matungitio ni muyiro wa mai gukiri uguo ona atongoria kanitha marenda thirikari ikirire mihango ya guthaitira andu aria magomeirwo ni thina uyu wa muyiro guku makienda ona muingi guthomithio njira itiganite cia guthaitira mogwati na andu ethi kuheo mweke ya mawira mihango-ini ya guthingura mitaro mwandiki witu wa mohoro niwe Peter Mwangi enohoro uyu makiria makiaria na andiki a mohoro tauni-ini ya Nyahururu atongoria a ikundi cia andu ethi maugite mbura nene iria ikoretwo ikiura ni ciongiriirie hathara nene ta gitarika riu makienda thirikari kwanirira uyu togwati wa bururi muthikabu wa kanitha wa KAG Nyahururu Simon Kiero na akihinyiririe bata wa muingi kwihuga na guikara ona kana kugera kuria kuri na miyuro ya mai akiuga ucio ni ugwati munene ya thirikari itikire kudeclare kuhitukira President Ruto tondu niye wina uigiriki katiba wa kuga ati muyuro uyu wa mai ni ukirikitie witikire kudeclare muyuro uyu international calamity niguo tugikorwo agukiona tugiteithika tariu ona korwo niguo tondu riria disasters iroka ni rafatara gukorwo ihaririirio ihinda inene muno mbere to tariu ni njui ni tondu wa kuria kiguo gikoretwo gikiingi ni kuria andu aingi muno kwi mirimu igututhuka ringi itangiatuthukire na thirikari ikuruharia ya thirikari ya bururi icokie kazi mtaani niguo vijana makoro magithie kuhingura mitaro iria ikwamithitie mai na wona meko uguo mihuro yo ndigukorwo iki affect muno nao ni megũkorwo me empowered na ni megũkorwo na kindu ona maciringi muhuko maria mekuhuthira makiri ihinda-ini riri marakigua mena stress ona mena pressure cia gukiruta wira ni rafatara andu aitu undu uyu uthomithanio
from the grassroots ohoro wa disaster management tondu andu aingi matiui kungiura kungituika matuika mabatie gwika atia na ringi tugakora ni tondu wa kwaga kumenya andu aingi ni makua ni no njurio to thirikari ino ti toria tuthomithagia maundu ma mirimu baribari ona riu ino ihane ati ni undu urathomithio bururi wa ohoro wa disasters management nigetha tuteithie guthie na mbere. Miario yao yukite riri muingi ukoretwo ugithingatwo guikara wihugite miaraho ya mai o undu umwe na gwithema guikara kundu kungicungiriria mogwati makiria. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Peter Mwangi. Na tukithie na mbere cira uria ungetheire maabitha 12 a kigena kia ukuria wa matura KNJCDF ya gicigo kia Olkarau kaunti-ini ya Nyandarua ni utiritio nginyagia muthenya wa rucio. Maabitha acio marakinyitio mbere ya mucirithania munene igoti-ini ria Nyahururu niwe Stephen Mogute muthenya wa ira ona gutuika matinathomerwo thitango iria imagumeire. Mawakiri a maabitha acio morite igoti ritianirie cira ucio ona gutuika urugamire wa ruhonge rwa kurua na ungumania EACC rugite ruri na uira muiganu uria urakuruhania maabitha acio na ungumania wa makiria ma ciringi milioni 56. Murugamiriri wa ruhonge rwa EACC gatagati ga bururi niwe Grace Omweri ni areganite na ihoya ria kwenda ekwirwa acio marekererio. In embezzlement of money that was meant for road projects, about 53 million, and the road projects were never done, but the monies were paid. So we forwarded our file to the DPP, and the DPP concurred with our recommendations to charge them. And today they were to take plea before the court, but because of time and other matters that were in the cause list, the plea has been deferred to Wednesday. Arutani a junior secondary kaunti-ini ya Kajiado ni maruruganite o taru na wangi kundu kungi bururi-ini makihinyiriria thirikari kumandika mawira kuona makoretwo makiruta mawira na kandarathi. Marauga thirikari na mumandiki TSC ni magete gutia watho wa igoti uria waugire kumahe wira na kandarathi ni mugaru na watho. Marenda thirikari imarumbuye kuona nio makoretwo muhari-ini wa mbere gutwarithia githomo rungu rwa mutaratara mweru. Kuajiriwa baada ya mwaka mmoja. Mwaka ulipoisha, serikali iligeuza makataa yao na hawakuandika walimu, na hilo jambo ni jambo ambalo liliguza na likaumiza walimu sana. Kwa hiyo sihi serikali kupitia koti namna ilivyosema kuwa employed under internship contract for a whole year and that contract was non-renewable. TSC haina ruhusa ya kuajiri walimu kwa vibarua, na kwa hivyo sasa sisi kama walimu tumesema ya kwamba we are not going back, kwa sababu hii mambo ya JSS na internship ni mambo ya ukarabati na ni mambo ambayo yako kwa sheria zetu. Na mawakiri a muhunjia James Wanjohi uria ukoretwo agicukirwo gukungiria muingi wara na kumaiya mbeca akimerera ni ekumateithia kuona mawira nja ya bururi. Maugite Wanjohi ndari wira ta ucio akoretwo akiruta. Makiandikithia ndumiriri na wabici nene ya ruhonge rwa borithi guku mucini wa Nairobi, mawakiri aya a Wanjohi marauga akoretwo akiruta wira wa gwethera andu marua ma gucera mabururi matiganite tagedi no ti gwethera andu mawira. Makiuga haria maratambia muhunia ngetheri ake akiwonjoria. Borithi ni merigite kuhithukira biacara cia Wanjohi magithuthuria makaya ma muingi riri Wanjohi arikitie kuhunduka guku bururi-ini. Akoretwo akiruta wira wa gutwara andu makaruta wira na kuria Ruraya. No the fact ni ati client wakwa akoretwo akiruta wira wa gutethereria andu mone visa. Nete visa ciothe ni iria the tourist visa. Na kambuni yake tiro guku Kenya rutaga wira internationally. Koguo aratethagia andu ma guku Kenya na agatethia andu mana kuria nja. Na kindu kira twaria rise ni ati ino ni business rivalry na kana ni mungangano wa kimbiathara. Tondu andu aria mokite kana ma recorded statement guku kwa DCI ithuo na tutimoi matire maruta wira na ithuĩ utina record ciao twina cio na andu acio ni gutuma matumitwe ni business rivals.
Mbura ya muniko iria koretwo ikiura guku bururi-ini riu ni thiete na mbere na gucungireria hathara na wanangi munene wa indo itura-ini ria Mwea Gatundu ya Rugongo. Family nya igicungirerio gutiganiria micii yao na guthie gukombora thutha wa guhofanirio ni mai ma muiyuro. Boniface Kamau augite marakorirwo ni mai utuku wa na kwanjia gwetha gwa guthamira. Family ici cikiuga mitaro ya gute mai ma kiguo barabara-ini ya kuma Thika guthie Gakoe niyo imatungitie hathara yothe na riu makiuria maheo uteithio nginyagia wa irio. Mwandiki witu wa mohoro kuma mwena ucio niwe Weru wa Mwangi ni wotuhaririirie ripoti ino. Family nya itura-ini ria Mwea Gatundu ya Rugongo riu cicungireirio ni gutiganiria micii yao na guthie gwetha gwa gukombora thutha wa mai ma mbura ya muniko kumahofaniria ni undu uria maugitio matungitie igutha inene kuona ugwati uramakorire matari kindu meigire kia utuku moru. Okite na nditiditu na magatuhe thina muingi tondu marambite gukinya haria muhuro makinya hau muhuro tutireciragia ni mekwambata na guku Rugongo no mbura ria yaurire gatano na juma niyo irambatirie nginya harugiri-ini ayo ya hwaini iraumiririe nginya guku mucii twi hau turagicoka tugiukira twakora ni mokire nginya guku mucii tondu no gukiraire gukiura. Boniface Kamau ona kiuria mucii wake urikitie gutonyerera kiguini giki augite kumana na mbura nene iria yauririe utuku wa kiumia niyo yamakorire mari toro na thutha ucio kwanjia gwetha gwa guthamira uguo kwarahite ni gukoretwo ni tugeretie kweheria mahiu ni makoretwo ni mai brother yakwa ni arutetwo ni kiguo no safe tondu hwaĩ nĩguo tũramũrutire thĩinĩ wa nyũmba tondũ matireiguaga na family yake no rĩrĩ no njugie ihinda-inĩ rĩrĩ ithe no twende gũteithĩrĩrio. Kuma mahiũ mimera onginyagia aria mari ukiri-ini gutire kindu kiiguĩrĩirwo tha amu mai maya marikitie kuhumbira kiria giothe kiri haria metureire njira. No muthike haha arari my grandmother twamuthikire last week na riu tondu wa mai mayo aria marahite tha icio na ndi uraigua munungo ucio tondu mai mau mareta mamwambatetie iguru mai ma ni magagetie ikari tondu no guthama marathama tondu mburi ciao ni irakuirwo na riu no turie our able MP Honorable Njoroge kururia at least avaitere aikari aya tondu twokirire tene kumuhe kura. Thina uyu wa kiguo giki aikari maugite umanite na mwene kandarathi uri urakabara ya kuma Thika guthie Gakoe kunithiria mai migunda-ini yao na kumatungia mwanangiko uyu riu makiuga maheo nginyagia uteithio wa irio kuona irio ciao ciothe cire mai-ini. Riu twete ikinya ria guthie gukombora nyumba kure Rugongo no turie thirikari igituteithiririe na handu tungiikara nginya riria mai magacoka na riu matingicoka na ihenya tondu harehe karabati itemetwo ikurukagia mai na guku makaingiha. Mai ma no marehe korera kana bilharzia na malaria of which malaria ya affect ciana ni irwaraga muno especially tondu kwina twana twiri tunini. Nakuo itura-ini ria kwa DK aikari ni marikitie kunyitana gwakira Cecilia Muthoni uria nyumba yake yanjitie kumomoka ni undu wa mbura nene akiuga ikoretwo ikiura tanja. O niguo micii mingi itigitwe hana kwa ihinda riri itura-ini ria Mwea aikari riu makiuria thirikari ikorwo ikimateithĩrĩria guthamira kundu gutari na ugwati. Ngiribotera Inooro TV kuma itura ria Mwea Gatundu ya Rugongo nie njitagwo Weru wa Mwangi. Ni ngatho Weru wa Mwangi na thutha wa riboti iyo ya muihuro niyo igukorwo igitwambiriria ndereti itu muthenya wa muthenya ni ihinda riega gutware mwena uria ungi wa studio kuria Muriuki wa Muchoki ari na ageni na magukorwo makiambiriria ndereti itu ya muthenya wa umuthi igi fata na njira cia kuigithia kiria kinini urona hari mushara waku ona kana hari biashara yaku. Muriuki wa Muchoki mwaroni waku. Thank you mono wa boy ni mukirorogi wa studio togo twagweta twina ageni ni ige guku studio tukona ataramu mukiro uyu boy wa Macharia ni ige mukirori ungi ni gukorwo na onjoria kuria matura-ini matiganite ni ige twanarie na muige iguru rigie kuiga muthithu kana yetutaga na githungu savings. Andu ingi ni makoretwo magitata muno kumana na thogora wa iguru wa muturire makiuga gutire kindu kinene kiratigara undu mundu angiiga muthithu no muthithu ni muthithu uri munene kana kari kanini. Muno uyu wa studio ni ndina ataramu eri wa mbere uria turiganĩtie nake muno uyu keneta Eliud Gathungu ni mutaramu wa kigina no horo igi mathabu no ria turigaine nake muno uria
etagwo Steve Waweru na akoragwo na ruhonge rwikene ta Centonomy Kenya ni ruhonge rukorwo rugithomithia andu iguru rigie uria mangira mata akigina na njira itiganite. Karibuni sana. Asante. Thank you muno. Waweru hihi twajiririe nawe ni mathomo mariku mukoragwo mukihe andu iguru rigie kindu tugwita muthitho kana savings gutekumakania kana ni mushara mundu ari naguo kana mundu ari mwana wa biashara ile? Alright, thank you muno Mushoki. Kwa mbere nyambe njokie ngatho ni undu wa gutukaribisha guku kwa Inooro TV. Twina ngatho nyingi muno. Centonomy Limited yambiririo 2009 na tuheanaga motaro otogo wa gweta ma mihuthirire ya mbeca. Tuteithagia andu gucenjia mwiciriria wao nigetha mwambie kuona mbeca na njira ingi. Now andu aingi magaga kuhuthira mbeca wega kana mageka maundu ringi ukaga kuiga muthitho ugage ni gwathukire na he maugire uturage wigwatagia. So Centonomy tuteithagia mundu gucenjia mwiciriria ucio ukorwo na mindset ya ati kiu kinini urona no uhote gusave. Kuma 2009 tufundithite irathi taru last Saturday turari na 40th graduation. So kirathi kia number 40 nikio kira graduataga thutha wa training station. So our main goal kana itanya rito muno rikoragwo riri gucenjia mwiciriria wa mundu nigetha akahota kumenya ati to nginya ukorwo na mbeca icio nyingi nigetha wambie kuigithia kana kuhitha muthitho kana guthondeka rucio rwaku. No wambie kahora na kanyamu kanini kenyu na kenyu cianagira ndani kwa gikuyugaga okahora ikinya. Thank you muno. Mundu gitwo Eliud ni hari gicunje kiria mundu agerirwo gukorwo akiga kirita muthitho? Thank you ni gukorwo ndi guku ngoya kanya kau gwikati kwanjiriria ndereti ino ti ndereti ikoragwo ikiariririo kundu kuingi. Wa mbere ta Kenya twi andu makiria ma milioni 50 thini wa andu ya milioni 50 ungirora census ya last time iria twiriga gwika thini wa andu aya 50 million gicunjio kinini tu kia about 38% no kio kiu uhoro wa investment na aria moi uhoro wa investment me only 38% ugaikuruka makiria only about 12% nio mekaga the actual saving. So ungirora thini wa mwingi wa Kenya twi 50 million only about 3 million no makwagwo mageka uhoro wa investment kana savings. Savings ni gukite kiria kiingi kia Waweru ni njui maundu macio ni mauma kiaragiriria muno no kwiria general iria mugaga ya 50-30-20 rule ya 50 ni iria ya ithiaga mabataro-ini maku ma o muthenya, irio, nyumba na maundu maria mangi githomo na indo icio ingi ciothe. Afu gwi 30% ya indo iria ni mabataro no to nginya to ma o nginya no ni indo iria iraguteithia muikarire waku ikaikare wegega. Ni maria twitaga mabataro secondary. Yes. Alafu kwi 20% yagirire kwa githie savings. Yes. Yes. Ucio niguo mutataro ria twagiruko tukirumira. Ucio niguo global. Thi ngima indo iria cianjiriirie uhoro wa investment muthungu akianjia kwandika ng'ano cia uhoro wa muthithu. Iyo niyo general rule iria akwa heanite. Yes. Mundu urarumagirira mutataro ucio no hari aronaga mbeca icio hakarugama mundu ucio ethe ni afutwo wira kana biashara yake ni ya haragana koguo ni akubatara gwicokaniria ringi nigetha acoke hari arari athi na mbere na kurumira mutataro wa 50-30-20 mundu ucio gwika ate nigetha atigirire no arathi na mbere na gwika maundu macio ona gutuika ni guikurukia gicunje kiu? Undu ucio wanekika kaingi na history gutuikaga ni icokagira. Ungirora thutha wa World War II andu aingi makambuni nginya mwena wa Ngeretha makambuni maingi ni mathirire koguo ugakora
undu ucio ni wecokera ringi global crisis ya 2008 haria uhoro wa housing ni wonire nginya mabegi imwe ikihinga kuria mwena wa America na undu ucio nginya ni watukinyireire guku gwitu na in the recent past gucokie in 2019 ihinda ria COVID-19 tuikaraga mici tutiathiaga mawira-ini ugakora andu ingi maikaraga ni undu wa savings koguo ugakora the general term andu makwago meritwo maige at least 6 months of your savings expenditure indo iria no nginya cia o mwaka no nginya ukirihe nyumba gwaku muci andu no nginya makirie koguo ugakora the general saving yagere gukwa igutware at least 6 months yes wairo ha 6 months tugukinyaneria te utonga wa bururi kana economy ya bururi ikairore ikaire nigetha njokie kiuri Kenya be njuge he unduga wigi 50-30-20 tumitaga as a rule of thumb ni rule of thumb kuga atiriri in an ideal situation kana handu uikaire wega ufatie guthie uguo no tugaga maundu-ini ma personal finance gutire one size fits all o mundu akoragwo handu ngurani wina maundu maku ni ndina makwa ucio ngie na make kwa muhiano tukwaragia nake githake ngidamwira atiriri nie no njage kuhuthira 50-30-20 sorry tondu ndi single na no hote gu save ona 50% ya mushara wakwa nona koguo to nginya fuate 50-30-20 ikoragwo twi rule of thumb. Now agweta about the 6 months do 6 months tugaga emergency fund yaku. Emergency fund ni haria tugaga uigite muthitho uyu ni undu wa kirema bwe kingiuka ni gurokaga uria gutaraire undu ucio ngihanika ri ni watigithio wira ni werwo rucio ndukaroke kana biashara ni yaharaga noguo wagweta ni tronire mbura ni yakuira andu stock ni eka maundu maingi kungithio uguo ri ungika atia ni horugaga uige 6 months no tugaga mieri no etandatu turakwira ri ti rucio ti ati okire omuthi rucio wina mieri etandatu ati ono ngibuto wira omuthi ri mieri etandatu wi sawa tugaga wake kahora kahora omuthi ri iga kanyamu kanini karia geguteithia wiki imwe wiki ingi yathira ri ongerera kangi uthio giakaga ogiakaga kuri andu makageo ya mieri etandatu makauma within a period of 1 year kana 2 years nigetha uthondeke emergency fund yaku ya gukinyia mieri itandatu koguo to nginya ati wihinyaniria ati no nginya ukona mieri itandatu umuthi acha ni kahora kahora ugathii ugiakaga kahora kahora ka emergency fund gaku nigetha kungithuka ndukanekore haceke ukuiga ku kwina bengi microfinances sako kana muhuko now niweka wega muno nikugweta kwanja muhuko rucini ngika ka research gakwa ri ndarora kuria Kenya masaveaga na ni makire muno kuona number 3 place iretwo secret places ati ni handu mahithetie matinge kwira ni ha no ni tifeki na tisako tisako tikiama ti chama kana muthitho tiki she secret place ugo ni kuga no korwa hithete rugwa mukondoro no korwa hithete handu kabagi nege gwake thiinie burengi uka mahai mathie nako ni ugo atigwa atari kindu so kwe njira nyingi gwe kundu kuingi muno mundu angi save mbeca ciake na tugaga savings ciaku ri ci uti handu ingi ukangwire save haha kuringanaga na objectives ciaku sentono mito tugaga goal based savings so ni ura save niki ideally gukoragwo na maundu meri maria mangikorwo magitumo save wa mbere ni emergencies nicio icio tuga emergency fund na wa keri ni future planning ni undu nurarwa rucio rwaku ukauga ni ndirabatara kuhithia kanyamu nigetha rucio ringa higura biashara ndike kwara bara-ini nigetha rucio ngakombora kanyumba ndike guikara gwito kana kweka undu urabanga gugeka rucio rwaku so hau niho umenyaga riu kuringana na uria ndirenda ri fatie guhingura account ko kwa muhiano ni wagweta money market ni wagweta microfinance so advantage ya microfinance ukarora ni take over kiria kingi agoro for example ni ya biashara agikoro uraiga muthithu nigetha ukahingura biashara ni kumanisha wahota gukahitaji karoni akoni urahitaji karoni handu na hau gafereri ukarora sako ni ojegega hariwe no kwinjira nyingi kwe money market shetago money market funds kana MMF which is very popular in Kenya kuria ungihingura wina gathimu gaku unapiga tu simu kana uka download app no tugaga wimenyerere na indo ici tondu mikorano ya ikeingihire
So maybe ukihingura money market twambaga kurora kindu kia mbere ki regulation ni kuga ni irarorwo uri rutaga wira. So indo ici ciothe heke akiregulataga. For example, angikoni money markets ciregulatagwo ni kindu twitaga CMA, Capital Markets Authority. Aya, sako nacio ni cire kindu kambuni yetagwo Sasra. Twamba turugamira hau ha sako. Tuko tugicokereria kahinda gatari ha ndenda gutwara mukiro uri wa studio kuri wa Mbui nake ehandite na ageni yake muona ucio nigetha tuthikiririe nao maoni maria mena mo iguru rigie kuiga muthithu na kuigithia. Mbui nĩ ngatho Muchoki nĩ tondũ wa nderetio na toria wakikorwo kiugani ati mwena ũyũ ũngĩ wa studio tũrĩ na onjoria arĩa magwĩkorwo magĩtũtarĩria hihi kana o nĩ amwe arĩa magĩsĩvaga rungu rwa mĩkondoro kana nĩ amwe arĩa magĩsĩvaga kũrĩa bengi kana sako na megwĩkorwo magĩtũtarĩria maũndũ matiganĩte. Na wa mbere tũrĩ nake gũkũ studio nĩ Nyambura wa Gathuku na nĩ mũhũri biacara gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. No tũrĩ na Lucy Njoroge urio nake akoragwo ari mwonjoria nowe agikoragwo akienderia barabara-inĩ rĩrĩa mũrakiona kũrĩ na mũhatĩkano wa ngari. Na koguo ihinda-inĩ rĩrĩ ndenda twambĩrĩrie na Lucy ũtwĩre atĩrĩrĩ wĩ mũhũri biacara ũrĩa maita maingĩ ũkoragwo ũgĩeterera rĩrĩa kwagĩa na mũhatĩkano wa ngari nĩguo ũkorwo ũkĩendia. Kũrĩ andũ moragia atĩrĩrĩ nĩ wendagia ũndũ kuona kĩndũ ũgũsave? Ya ndũngĩkiuga ndicevaga na ndirĩ mũhĩnju kindu kiria kiho ri muonere witũ wa mbia wi ndukoragwo iguru ta wa andu aria angi na ndungihota kuhingura biashara utari na enough income ya kuhota kuhingura biashara iyo. Most of like me ni ta ni gwe ndungiaga twa murahitha ringi ni ukora income ni yakorwo itari iguru muno but ugakorwo na kiama ugakorwo na tusako ni hinya ukori bengi ni hinya ukori ngigitwo mbeca nyingi ni iria cia anga mwana ni ngatirwo cukuru na nduma naki na nginya he andu ngiaguthuka urute mbeca icio kana ringi ona ugakora ndiri uguo ikirite uguo no ciama-ini muno ri tondu it's a daily income na daily income demandaga daily saving tugietereria mweri utarona. So hii daily income kipata ya leo una save leo hakuna kungojea kesho. So tuseme nimepata ino ni ngiri imwe njigirire metha-ini ino niyo faida kana ringi ndo na 500 ciana ikuria ici go save ici fare yakwa ya rucio ni ici breakfast ikario icio that way uhoro ucio gathira. Ngioka kuri we Nyambura hihi no twire ni hari ngurani no ria inyu murutaga wira tondu we ukoragwo ukienderia tauni na hihi ni hari ngurani no ria inyu mukoragwo mukiona mbeca? Thengio muno wa Mbui mbere nyambe ngeithie mwiroreri wa Inooro TV njitagwo Nyambura Gathuku togu muiga mwonjoria munini kuria Nyamakima na ndigwiciria hena ngurani nene tondu biashara tukihura biashara mundu othe ahuraga biashara ndiguo ne faida no gutire biashara itari challenges ciayo. Koguo na kuria Nyamakima no tukoragwo na challenges ciekuo ni gukoragwo na mauritu mari okuo no tugeragia tutingiuga ati tutisevaga no tuonaga kindu kinini ya go to keep going na tukona kindu kinini gya kuiga. Yes. Na nigetha umenye mbeca iria ukuiga ri hihi muhuthiraga mutaratara uriku? Kiria twikaga wa Mbui ni twikaga mathafu no biashara tha ici ni rituhite muno tondu kwaria ma ringi ugika mathafu expectation ciaku ringi ukoragwo wonete guona faida fulani no ringi ona ni wikaga mathafu mau no gakorwo gikora ati faida ria ura expectaga kuona ni rathie ringi cokete na thutha ne gucoka na thutha ni undu wake igucoka the ni tondu maybe warehe murigo ukarehe murigo utarite mathafu ukona ngona 100 no won murigo waku wakinya nduka-ini ri ringi biashara ni undu ogwo ithiri ugaikara ukirihaga thito murigo ucio ukegucia koguo faida yaku igathie kiragwo ni mahuthiro ma o muthenya. Koguo ringi kiri ura expectaga ni twikaga mathafu yes no ringi wahota gukara kiria ndarehe mathafu maria ndekite ngirehe murigo wakinya guku faida yo ni nyihaga no tutiekaga kiaga kindu kinini gya gwisave no twikaga na tugetigeria kanini ga gusave ni undu wa rucio. Yes. Mbere ya tucokete kuri we ndrenda tuthie kuri account-ini ya Nyeri kuria mwandiki witu wa mohoro niwe Ephantus Maina akiambite kambi na egukorwo akiaraniria na andu maikorwo magitwira atiriri ori mahuthagira mutaratara uriku gukorwo magitigirira ati mari na kiu kinini meigire ni tondu wa rucururu. Maina ungikorwo ni urajigwa mwaro ni waku?
Maina turi gwaku turenda kuigua hihi kana hihi andu aria ukiri nao mwena ucio wa Nyeri maraugate uhoro wigie fata wa kuiga kigina gia keheri-ini kana ona njira iria makihuthagira gwitigirira ati ni makeigira kindu kinini. Maina ngikorwo ni uranjigua wakorwo ukigweta ndereti-ini no ya muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaraniria na amwe aria ni aikari a kaunti ya Nyeri, na kwa ihinda riri gukorwo ngiaria na mutwarithia umwe wa boda boda guku witagwo Genesis Ngojiri akorwo agitwira hihi we kuma riria ambiriirie kuigithia kana kuiga muthitho we ateithikite na njira iriko. Na Genesis twire atiriri ni miaka igana ukoretwo wira-ini uyu ukoretwo ukiigithia na njira igana atia? Jitagwo Genesis Ngojiri kuma ha town ya Nyeri, na ngoretwo njigithitie kana ngoretwo ndi wira-ini wa nduthi miaka irathie miaka 10. Miaka iyo 10 ni ngoretwo ngiruta wira wa nduthi guku thiini wa town ya Nyeri, na ni ngoretwo ngeigithia ndanakorwo ngeigithia thiini wa bengi na thiini wa sacco. Koguo ni nju uria mundu akoragwo agiteithika riria igithia, tondu riria wamberia kuigithia ri ni ukoragwo ukimurika rucio rwaku na miaka ingi goka ario urenda gwakorwo ri. Koguo kuma riria ndamberia kuigithia, tondu hindi iyo twathukumaga ukona mundu ni athukuma ta 700 800 ukahuthira nuthu ukaiga nuthu umurukite ati rucio ri kana mwaka uyu ungi goka ri ukenda ukorwo riha. Riu ni tani kuria ndaumite mucii ri ni ndokite ndina mission ya kugura ploti, tondu kuria ndaumite mucii gutia na mugunda munene gwitu na twari acingo matha. Koguo ni ndekaga mathabu gona ni ndigicoka haria gicagi thie ngake gathunu gakwa handu nginya itanira ha guikia mai ngimenya no nginya thukume hote kuigithia ngiega buroti. Na kuma uigithini ucio muthitho uria uigite uhotete gwika atia? He thaici ndigitua kuga maundu maria njekite ni maingi muno. Wa mbere ni hotete kugura buroti na ndina taito eri nyumba na ngahota gwaka tunyumba turemereire thi riu tigani undu riu kugite na mbura uguo riu ukona gutiri na buru nyingi ya mbeca. Koguo ni hotete kugura ploti ndinayo na tunyumba twithi ni njakite tunyumba ta 10 uguo, na ni ndirahoya Ngai uria wira uguthiethiete na mbere ni nguhota guturikia na tuingirwo nie ndiage kiro njikarite yo haria nduthi-ini thi ngiri ciakwa mbite ngaikirio nganyuo curu na kanyamu karia kangi nguria njikarite yo thio haha. Koguo ndingira andu athuthi othe thiini wa bururi wa Kenya, mundu wothe uthiaga na nduthi ndugetikagire kuria mbeca ciothe ati wathukuma ngiri ukainuka utari onaki wona wacomoka uriri ugeka mathabu wacoka uriri naki, tondu ndungithie gukoma wathukuma ngiri waria yothe ukamenya wathukuma ngiri 5 ni makuiga ukahuthira 5 niguo. Na nigetha ngongeraniria na mundu ungi hihi guku kaunti-ini ya Nyeri aria murutithanagia nao ni wonete hihi ta maiyukitie wigi wa muthitho nigetha gwikuria? Ni maiyukitie, ni nyonete andu aingi maiyukite na makagura nduthi aingi ni nyonete mambiriirie makanyitana uguo makambiriria gucave magathiathia no kona andu ni magura nduthi aria angi ni meka kaundu kangi no ni gukoragwo na group ingi ciambagiririo ukona andu ni mambiriria group no yathiathia yanina kindu ta mwaka kana miaka 2 waigua andu acio ni makinyitie kindu 600 commission karia kari haria kakiambiriria tukiambiriria tugure ploti ukaigua andu aingi ni mambiriria kuga ni kwahutwo tutingamba kugura mugunda turi ahutu na twagwite tukagura mugunda riu ukakoraga cioneki imwe ni ciakua ni undu wa ng'aragu. Koguo ng'aragu nayo no tuhoye Ngai atuteithie, ng'aragu iria yukaga nduthi-ini Ngai ateithie ithire, tondu ni tumaga cioneki nyingi cithire ni undu wa kuhuta no kurehaga thina. Thengio muno Genesis, reke ngongeraniria na muthuri we ha uretwo Clement munene ni muigi wa kigina sacco-ini ya Taifa iria ikoragwo guku kaunti-ini ya Nyeri. Twire rona uhoro wa kuigithio hana ati aikari akaunti ya Nyeri ni maraiga mithitho na njira iria korwo bataire? Thengio muno. Wa mbere njuge njetago Clement munene na ndutaga wira thiini wa sacco etago Taifa Sacco thiini wa guku Nyeri. Ngicokia kiuria kiu giaku ni tukoretwo na aikari a Nyeri tondu sacco eno yanjirie guku wa kahinda karaya na ni tuonete wigithia wao ni makoretwo makiigithia na ithui na taru ukirora ugu ni ukona head office haha iyo ni physical evidence imwe twinayo ati yakito ni savings cia aikari ya guku aria maigithite thiini wa sacco. Mutugo ucio wa kuiga muthitho ni mutugo mwega na no tuge over time ni tuonete makiongerera wigithio ucio ni mathiete makimenyaga uhoro wa kumenya bata wa rucio na ati wigiire muthitho ni ugakorwo ugiteithika na hau gabere na maundu maingi maria twikaga mothe utari na muthitho ndungihota, tondu nigetha ugie na utonga nigetha uhote guikara wega nigetha no hote guthie thibitari ria warwara
maundu macio mothe mokaga ni gukorwo ni wigithite muthitho na SACCOs ni heanaga mweke mwega muno ni undu marongoragiria that as their core activity. Na bwana munene gwenda unjire atiriri haha thiini wa SACCO icire aria maigithitie county-ini ya Nyeri ni andu kiumbe ni andu mombanite ta ikundi na imwe cia roni iria urona makioya hihi ni roni cia gwikuria kana ni roni cia gwitwarithia na mbere o ene ta andu kiumbe. Reke njuge uthaka wa SACCO ni atiriri kwa hinguriro uria tugaga common board no wigithie ta mundu kiumbe no munyitane ta ikundi kana gikundi muke muigithie ona andu aria mahuraga mabiacara ni mokaga makanyitana hamwe mwena common project murarongoria gweka thutha wa matuku maigana ona kana ona undu murathio na mbere gwika tondu thiini wa SACCO ria woka kuigithia no hotaga nao kugia na hinya ati no hote gukomba mbia ta riu ni gukorwo wigite 100,000 ugakombithio 500,000 na ni undu murathio na mbere kuigithia o muthenya mwino hoti ucio wa kuriha mugakorwo ati project ya mugikorwo mwina cio ri ni mukuhota gucika gwa kahinda gakuhi koguo o mundu wothe no ahote kuigithia either uri mundu kiumbe kana muri ikundi kana ona mabiacara ni mokaga na makaigithia. Na muthia bwana munene uri ta muigi wa kigina thiini wa SACCO ya Nyuri SACCO loans iria iroyo ni aria makoretwo makiga mithitho ri ni targeted hihi ni cia gwika kaundu fulani na maroya kana mithitho ino irarutwo na kiro kiigana ati in terms of percentage uria ungiuga ati andu account ya Nyeri ni mayukitie wigi wa mithitho thiini wa ukombithia ni hakoragwo na guthondeka product iria irarongoreria kiria mundu arenda gwika ta riu ungiuka uge ndi mundu wa biacara hari na product iria ikurora niki urathi gwika thiini wa biacara oko ni kuri morarima okoro ni withukuru-ini o kaundu karia urakorwo ugika koguo product iyo uheagwo roni kuringana to no kukari guteithiriria kuriha roni ruu koguo kaingi mundu akihoya roni okaga akerekerio mwena product ire kumuteithia gwika kaundu karia arenda gwika na no njuge ati riria uroka ukaigithia na ni woka gukomba kaingi twiraga encourage andu ukorwo ati wina undu urongerie gwika na mbia icio ti ati ni mbia uroka woe uthii ringi ukahuthire na mahuthira no ni kaundu uguthii wike kandu gakurehere mbia na nigetha hote gukorwo ati ni ukukorwo ukiriha roni ruu o wega. Thank you buno mwana munene na Wambui ni wakorwo mwiroreri wa Inoro TV no ukorwo Nĩ ngatho muno Kamau wa Mwangi nĩ tondu wa gukorwo ukiaraniria na onjoria na tugucoka guku studio tuke kuri we Lucy utwire atiriri no waigua Nyambura akiuga ati kuri mathina maria mageragira mathina maria mararituhia muno uhoro wa gukorwo ati ni hari muthitho marahota kuigira mwena waku noguo maundu mari communication ya mwendia wa bara na uri nyama kimana ka mukunji ni imwe indo iria nyingi twendagia tugiraga kurio uguo hindira nie mwenye itano na mbeca oro nake ndari to product iria kurehete ni ngugiraga niguo nigetha na kione biasa cito cithia circulation ni imwe niguo uguo hindira nie personally different income no ekoragwo ikindu kinini ugakora yakwa ti nyingi ndina product nyingi muno ngurite hari Wambui hari Nyambura sorry hena product ngurite nigetha we oroka kugura ri okoenda kugura kindu kirio kwenda gugakora ri nie muguri agakugura ri na ngugurite hari Nyambura ri ni ngucoka kugira uguo nie saving itu ikoragwo ithi wa yao muno no ni atiriri nie ndaga mbeca oro nake ndari Nyambura no nyende utwire uhoro wigie gukorwo ni muraiga muthitho ni waigwa tukirwo ti a Kenya ingi makoragwo na mutugo ucio wa gukorwo makiga muthitho na kuri nywerere hihi kuri andu muthiaga mugaikara thi no makamuthomithia fata wa gukorwo mukiga muthitho makiria muno ri ni muri ikundi iria muteithanagia kana muigaga atia mbeca cianyu. Thengi muno Wambui ni kuri ikundi nyingi muno ciokaga gututhomithia sana SACCO na bengi ni matumaga andu aguka gutuonia how to save kana how to manage your finances koguo mwena wa guthomithio ni tukoragwo na andu ingi muno mokaga gututhomithia naguo mwena wa kuigithia mwena wa go save ni tu saveaga Wambui tondu ni kuri njira iria tutumagira kwi rimwe tutumagira bengi ni tuhuthagira bengi go save ni tutumagira SACCO no muno kiria nyonaga andu magitumira
nä kä ndå gä tagwo table banking. Table banking nä yo ä koragwo må no andå makä mä enda nä å ndå wa interest rate. Å kona rä ngä andå manyitanaga andå rä ngä moine må ka form a group mukambia riu hau niho uri saveagira all your saving kana part of your savings uri twaraga hau niguo ugaka kiria twitaga gukumbata hindi ya wa save wega wa table banking ni ati aria mwina ni muramenyana koguo ni megucainira wona wa save maybe mugakorwo mwagiriete maybe after 6 months wona wa save no ucoke ho kiria ukorwo savete ri kihurwo maita na maita tabatatu uguo koguo okorwo ni biashara yaku renda ku promote ugo save wona wa save wona yakinya mieri 6 ugacoka okuo umere makuheruni wona makuheruni megukuhurira maita na maita matatu makirio savete koguo guo muno niguo twigithagia bengi sako na ngumbato. Yes, ni ngatho muno na riu ndirenda tucoke mwena urio ngi wa studio kuri Muriuki wa Muchoki niguo akorwo agitwira atiriri no igua atumia aria mari haha mararia muno uhoro wa ciama kana table banking hihi ri ni hari mahitia atumia mekaga riria maraigithia mbeca na table banking. Muchoki Thengi muno Wambui kiuria kiu ngugikiria mundu gwitwa Gathungu table banking mawega mayo na morito mayo ni mariko? Thank you. Table banking kaingĩ ikoragwo nĩ mbia citũ tukaigĩrĩra handũ hamwe na kĩrĩa niĩ nyonete nĩ ũndũ nĩ rĩmwe nĩngĩ koragwo na ciama icio nĩ ũgũkora kĩndũ kĩa mbere gĩkoragwo nĩ kwĩhokeka andũ aingĩ ũgakora o ũguo mũndũ ũcio wa nduthi no aigua akiuga thutha wa kahinda kaigana ũna andũ makauga rĩu nĩ tũhũtire nĩ tũgĩbunje rĩu ũgakora andũ amwe magatigwo mena mbia cia arĩa angĩ andũ makaga mwĩhoko wa table banking. Koguo table banking nĩ ũndũ ndĩrĩ na ti formal ugakora nginya rimwe ni atumia makage ũthũ nĩ ũndũ o nĩ aingĩ mendete table banking. Kenya andũ arĩa moĩkaine mũno na gwĩka savings ni atumia na umuthi ndigwĩciria ũngĩanjia table banking ya arũme kana no ĩgĩthiĩ haraya ta ũrĩa nĩkĩ gĩtũmaga arũme mage gũsave? Ngwĩciria tũtirĩ patience tũtirĩ igweterera nĩ ũndũ ithuĩ arũme twendaga maũndũ manene ũhoro wa ciringi 10 na ciringi 20 o mũthenya tũtikũgiana no rĩngĩ mũtumia wakwa nĩ ũgũkora ena karimũ handũ rĩngĩ ndainũka coins iria ndatigia ũgakora ciothe mũthenya ũyũ ũngĩ ndicirĩ koguo ũgakora we thĩinĩ wa savings ni mari discipline iyo ya go save kanyamu kanini no ithuĩ arũme twendaga maũndũ manene njĩra ũhoro wa kĩama tũraruta 5,000 mweri kana 3,000 no ũhoro wa ciringi 30 ikinye 3,000 o mweri ũgakorwo nĩ ũndũ rĩngĩ itagweterera. Thank you. Mũndũ gwĩtwo Waĩrũ, savings ici nĩ harĩ watho wa ũrĩa ngũcihũthĩra kwa mũhiano no ndute wĩra mĩaka igana ũna njuge nĩ ngwanjie kũiga kamũthithũ nĩgetha niĩ mwene ngetwara ka holiday Dubai kana China kana South Africa nĩ harĩ mũtaratara ũrĩa kana watho ũrĩa njagĩrĩire kũrũmĩrĩra atĩ mũthithũ ndwagĩrĩire kũhũthĩka na njĩra ĩno? Asha. Okay, the short answer ni sha. The long answer tuge atiriri ũraigaga mbeca icio ci ciaku na tuga mũno nigetha hote go save na nigetha discipline yoke to advisaga goal based saving. Koguo rĩ wambe uge atiriri ndĩra save nigetha ngeka ũndũ mũna ndĩra save nigetha ngathiĩ holiday ndĩra save nigetha ngatwara mwana cukuru rĩu rĩ ũndũ ũrĩa mũru nĩ kuga ino ici ciarĩ cia cukuru alafu ihinda rĩakinya ũkona anga nĩngũmũtwara na hau njoke icirĩ kabanya bethi nguthoke Mombatha ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũru gũcenjia goal ĩrĩa yarĩ ya mũthithũ waku atĩ tondũ cukuru itirahingũrwo na nĩ ũraigĩte exactly ũkona wambe ũhũthĩre mbeca ici na kaũndũ kangĩ ũkauga ici reke nyambe ndĩci kana ndĩcigĩrĩre handũ ndahota kuona o kanyamũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũru no agĩkorwo goal yaku kana itanya rĩaku ũkĩambia kũiga mbeca icio ciarĩ ũndũ mũna tugaga thiĩ na mbere gũciga na ũmenye ũkahũthĩra for sababu ĩyo. Although sometimes life maisha ni magwikaga kiundu ukahana tore ungicenjia mkondo uria urokete naguo no kaingi
your goal nĩ ũbatie ku determine ũrĩa ũkũhũthĩra mũthithũ waku. So warĩkia saving kana wakinyia goal yaku viete ndenda gũ save cia gũgaka gatuka kana cia kuongerera stock by mweri wa kenda. Mweri wa kenda wakinya rĩ icio ciĩho ngĩra stock nacio no ndũgacenjie goal rĩrĩa wambĩte kũigĩrĩra gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩa mũthithũ ũyũ usibadilishe hiyo. No gũkũ kũngĩ kĩrĩa we watua kiu wewe sawa. Turuga personal finance ni very personal. Turebesha icio ni ciaku nwe wethete na kana cio uri ukwenda no ndukagithukie ari mwana cia riko iciri na toi mwana tu nginya na muno makiria ni arume ni maraigithia kana ni maraiga muthithu ni maroya savings yao makaigirira thini wa betting acio ngimera ate tondu mundu ni araiga muthithu kahoro igana meri mbeca icio igakinya mbeca nyingi 5,000 7,000 no ekuoya ciothe acigirire haria ati nigetha arie double kana maita matatu moguo na ni muthithu ni mbeca akoretwo kiima nigetha agacoka gucigirira haria ucio ngimwira ate. So wa mbere na tikuhura ndirahura betting no betting to investment. Betting to investment kuigirira haria kanyamu ati nigetha mubira fulani wathi undu muna ati ni ukuhota kindu. Betting sio investment. Betting ni a game of chance na no ugie kana no wage na tuti advice for betting. So muthithu waku ndubati kuigirira na betting sharia njira ingi positive cia kuiga mbeca ciaku tondu no we ime ihinda iraihu muno ucoke ugacoka guthukangia mbeca icio na betting na he undu maugaga the house always wins. The house always wins. Gutire hindi ukahura muhindi weka mathabu maku wega wikurukite no karora wone hasaha hani hathara ndathie kuma rira wambirie ku bet ginya tha icio ngirora wega ithabu riu weke ithabu wena uma hasara inakuanga mingi kuliko faida. Hali ndio makiregana naye guko studio ahureitwa bica guko studio no nitukotina gikaro na wona torikia handera tugutwara kuria matura nigena tunyitane na mwandikitwa mohoro gwitwo Moses Ngige atumenyithie uhoro wigie uria andu marauga ihoro igie muthithu kuria matura-ini thikana tugithia na mbere na direct guko studio iguru rigie uria muthithu wagiriire kuigwo na wagiriire kuigwo na gicunje kiriku no huthike na ki. Moses Ngige aikoni watu kuma guko studio tumenyithie uria andu marauga iguru rigie kuiga muthithu na uria megucoka kuhuthira mbeca icio. Negatho Muriuki wa Mucoki muri na Wambui wa Macharia haha ni barabara-ini ya Kwame Nkrumah gatagati ga Thika tauni na ndina atwarithia a boda boda na no nyende turike imwe kwa imwe manjire hindi ria mahota kuhonokia kingoto riri muthenya uri mwega mahota kuhonokia ta mbeca cigana uguo na no nyende wambiririe na ritwa riaku. Thank you muno ritwa riakwa njitagwo Kimani kana mia ria wira wa mbere reke njuge we wita mundu kiumbe nukuhota kwamba gwiciria ni atia ingika haria mbere ni undu wondu wi thutha kana maundu mangetheire. Kindu kia mbere he kindu gitagwo karuni ka mundu individual ukarora ukona ati kau kena bata muno ni gukorwo haria mbere nige kundeithĩrĩria kindu gigwitwo nduthi kana ingiremererwo tondu turi aciari ona mwana ni arabatara guthoma. Uguo wa keri mbeca ndarikia gusave haria ninguthie ngikaga mathabu na wira ningi uria ndiraruta ati kiria ndirionaga ona ndathukumwo na gikorwo ni kindu ta 1,000 1,000 ningumibangira kindu gigwitwo maguta me iguru kiria honokagia nikihota nikiiganaga gukorwo ati no kirwirire rucio no kirugamirire rucio. Kiria honokagia nikingenagia muno ona gikinini ningwata ciringi icio 50 na ndengere handu na thie ndimihithe na ndimitue ni ya o muthenya na gugituika ni gwathie kuongerereka kaundu ni nguongerera na ngikoro ni ciringi ici igwitwo 100 nigetha ngonaga 100 rimwe ni rigatuika ria kuhonokia. Ni ngatho wa Maso ni undu wa ihinda riaku no nyende njaranirie na mutwarithia ungi wa nduthi wi haha ona wambiririe na ritwa riaku na ukinjire hindi ria kahua gekeru na hindi ria guthukite biu uhonokagia mbeca ta cigana uguo o muthenya. Thengio mundu gwitwo Ngige njitagwo Karanja kana wa mwaganu riria njuikaine muno guku na riu hindi ria gwi kundu guku gwikwega muno Ngige ringi ni ukoraga ni wathukumo ngiri yaku na marengi na 500 kana hiyo na 300 na ria ningi gwikara ningi gwikara to ria gwikarite kahinda ta giki ona ringi ni ugukorwa inoko ona ringi ta 400 tondu riu kuriga ni kuthiaga na mahinda uria kuhana no ni tukugoca Ngai ni tondu
hindi ria Ngai arakuhe icio nyingi hindi ria wahota gwika ati ni ugeragia kuiga kamuthithu ni tondu wa matuko ta maya turi nigetha matuko macio ri makanyitirira maya turi na mbeca icio honokagia uigaga kana musevaga mwita gikundi kana we wita mutwarithia wa nduthi kiumbe riu handu ha ni habatara kindu gitagwo ugi muingi muno tondu ono no kuiga mugigikundi no nawe we mwene ni urabatara gukorwo ukiiga kanyamu gaku uguo batara gukorwo ukibanga na njira uramenya ni ya ugi tondu irio kuiga gikundi-ini ri no ukinye handu ukorwo ni urabatara kaundu gaku kana ihenya na nduhota guciona haria gukwira haria gikundi-ini uguo ni ukoragwo ukigeria gwibarita uria ugwika uiga haria gikundi-ini na mwena waku ningi ukorwo ni urahota gwika ati ni tondu wa maundu maria metagwo mahinahi na muri tatwarithia anduthi ni muhotaga kwamukira mathomo ma uria mubatie kuiga mbeca ici no uria mubatie gucihuthira ciri muthitho ngehinda taru mahinda-ini matuko-ini maturi gutikoretwo tukiagia na andu mangikara thi na andu megututhomithia kindu kiria kihokorwo andu maturainwo uhoro wa kindu gitagwo saving no na kindu gitagwo business management andu aya no makinyukie makinya meri matatu makiria hau mari nĩ ngatho ũcio nĩ uge wa atwarithia a boda boda gũkũ taũni-inĩ ya Thika na Wambui mũrĩ na mũcoki niĩ reke njokie mwaro kũrĩ we ĩmwe kwa ĩmwe kuma taũni-inĩ ya Thika ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thengi muno Moses Ngige kuma kũrĩa mwana wa Thika kandĩyo ya nduthi nĩ yagweta ũhoro wĩgiĩ mũthitho na ngombo ũrĩa ũngĩthiĩ harĩa hihi ũigithia rĩmwe na kaũndũ ka hinahi kangĩtũma ũrĩmwo nĩ gũthiĩ harĩa mũigithagia mũrĩ ta gĩkundi ũhoro wĩgiĩ mũthitho na ngombo bwana Eliud ũkoragwo ikairiete tondũ ũngiuga atĩ ũigithie kana ũkorwo na savings yaku nĩgetha ũgeka kaũndũ wahota kũnina ihinda inene mũno no ningĩ mũno ũngĩwaha gũkira ngombo ũtarĩ na savings cirĩ zero ningĩ ngombo nĩ gũkorwo ĩrĩ nene mũno ũigaranu ũcio wagĩrĩirwo gũkorwo ikairiete. Thengio nĩ kĩũria andũ aingĩ kĩmagiaga na mostly andũ arĩa me informal employment ũgakora ũndũ ũcio nĩ ũmagiaga no gũtirĩ atĩ igoti rĩmwe rĩkaigana andũ othe no kaingĩ nyonaga SACCOs nĩ cia gũteithĩrĩria mũno nĩ ũndũ ũrĩa wawerwo akugĩte ũhoro wa regulation nĩ ũndũ icio nĩ ũgũkora mũthitho waku nĩ ũtuĩkĩte regulated na ningĩ ũguo akugaga ũhoro wa SASRA na ũgakora SASRA nĩ ĩroraga SACCOs na ikarora mathabu mao hamwe na KUSCO ũgakora nĩ maroraga SACCOs koguo ũgakora thikũ ici SACCOs kuma ũhoro wa SACCOs gũka na ikagwa ũhoro ũcio nĩ ũrarorwo mũno nĩ thirikari koguo ũgakora mũthitho waku harĩa hega mũno ũngĩwĩiga nĩ SACCO na nĩ ũndũ interest nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata nĩ ũndũ kwa mũhiano ingĩoya rũni ũmũthĩ na bengi koguo ngũrĩha mbeca icio ciothe no gũtirĩ kĩndũ kĩganjokerera no ũngĩigithia na SACCO na ũkore nĩ woya ngombo thĩinĩ wa mwaka ũcio ũgĩthira mwaka ũyũ ũngĩ nĩ ũkũcokerio mbia imwe ta dividend koguo ũgakora balancing ĩyo ya kĩrĩa ũrenda na loan rũu kana na emergency ya ũrĩa ũrenda kuoya rũni rũu koguo ũgakora hau nĩ ũkũmenya ũrĩa ũrenda na mbia icio na nĩ ũrenda gũcirĩha thutha wa ihinda rĩigana atĩa. Yes. Ihoro wa kũigithia na thirikari tarĩu Dr. Treasury bonds ũigithia ũcio naguo ũngĩtara andũ atĩa? Mwaka ũyũ ũrathirire nĩ ũraiguĩte president akiuga President William Ruto akiuga ũhoro wa makambuni mamwe gũtuĩka private o ta ũrĩa Safaricom ihinda rĩngĩ Akenya mahetwo kanya ga kũgũra shares cia mũthemba ũcio koguo ũgakora thirikari onayo very soon nĩ ĩgũthiĩ thoko-inĩ kwendia makambuni mayo koguo nĩ andũ makorwo meharĩrĩirie kũrĩa macinani kũgũra kambuni icio no o mũthenya nĩ kũrĩ iria twĩtaga treasury bonds treasury bills iria na infrastructure bonds iria ũgakora we mũndũ kĩũmbe nĩ ũkũhota kũgũra indo icio na
uhoro wa technology ni ukite ugatuteithiriria muno ta Kenya ni undu ni ugukora undu ucio ni tene ni hari no ritu wa ginya gukinyirio ni uhoro ucio no thiku ici ginya ngenda cio kinyaniria na media houses ta guku kwanyu Inoro ni ugakora andu mena umenyo ucio wa riria thirikari irathie thoko-ini koguo thirikari ni thiaga thoko-ini o ihinda ni ugukora magatheti-ini ikiuga rita riri ni rendia treasury bond no kana iri ingi koguo ni undu mwega no kaingi ukoraga andu ni mendaga kuigithia thirikari ni undu thirikari gutire hindi ikaga kuriha koguo no matter the thirikari ire goka either president uri ugakorwo hindi iyo tariu ni urona ni turariha mathire ma thirikari iria ciathirite koguo imwe ya mathire maria turariha ni interest na treasury bond cia andu aria maigithitie ringi hindi ya Kibaki tugiaka kindu ta super highway super highway koguo ugakora he kindu kiria thirikari na irauga PPP public private partnership na ni undu uria riu thirikari irarora nakio ni undu haria tukinyite thirikari ni kinyite ngombo ciayo ginya mathi ma nanja tugakorwo fuliza itu ni githirete ndikaire wega no ginya tucoke mucii turi andu itu haha riu ni tuteithanie kamuingi koyaga ndiri koguo kiria wina kio kombithie thirikari thiine wa ringi mieri 6 mieri 12 kana miaka 5 o uria thirikari kuringana na matanya mayo moria irenda gwika na mbia icio. Thank you muno Boda Elio ntu kwa guthina mbere na direct ino na hari miario tugukurehera kahinda gatari harawona twacoka liko hindire tukaba tuikirie president akiario horo wigi uigithia na ora tutakorwo tukiigithia turi ta bururi wa Kenya na uhoro wa kuiga muthitho twaba tuikirie uyu ni uge waku na turacokereria. Skiza chapa ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimeeneza habari, naambia kwamba skiza na chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino, cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Bado kuna zawadi nyingine, si ndio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Skiza chapa ushinde. Neki tigo tora nyumba na mutekuriha enough is enough baba ko tariha nyumba heka undu njui mutoi ukai Kariko baba no kuri ko turehaga endi ikitara tinarira nyumba icio mahiga magititwo buy and build in Kikuyu. Nova Prime marakurehera Fortune Ridge Phase 2 Kikuyu thigio 800 meters kuma Kineri Shopping Center terine red soil farafara de nyoe kwena mae na thitima thogora ne kiribagana kenda ma mirongo ere deposit gigana matatu balance ore hena mieri tadatu Fibone 0719120120. Nova Prime, you dream it, we deliver. Kwa jina naitwa Lucas Omondi na ninaishi Lang'ata. Ile kazi nilikuwa nafanya nimestaafu, nafanya tu biashara yangu tu. Jana wakati ile baada ya kutoka mazoezi nikasema acha nijiwekelee kidogo. Nikijiwekelea hivi nikasikia kasini. Kuangalia message nikaona kala kumbe kuna kaukweli ndani yake. Ndio hapo kafuraha kingine kakaanza kuingia, kajasho kakatoka nyembamba. Hata in fact huyo kijana wangu pia ndamwambia hebu pia wewe kamata kakitu. Shabiki imenisort sana. Because kuna biashara ile nilikuwa nimeanzisha ya kuuza kununua mifugo na ninauza. Unaweka Mungu mbele, alafu pia anakupatia mawazo. Shabiki Super Jackpot, mi time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587.
nike mundu kaideko goko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete goko no wigwatire goko gwetagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi 140 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emari viti mari iria jahi eno jahina ndirenderio wendanirwo na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutiri na itheruri director tamuge horo yani ucio ni horo wama marito makwa ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucii. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Ririkana ũyũ nĩ uge waku na mũthenya wa ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩarĩrĩria bata na njĩra cia kũiga mũthithũ waku, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ rĩmwe na rĩmwe nĩ twĩkoraga gakona-inĩ karĩa ũrabatara ũteithio na rĩngĩ ndũrĩ kĩndũ mũhuko, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩranire tũrikire ndereti-inĩ ĩno makĩria na nĩguo tũteithanie harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twateithania ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũiga mũthithũ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ tũgũkorwo rĩu tũgĩthiĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Lucy akorwo agĩtwĩra hihi Lucy nĩ ũrĩ wekora handũ atĩ ndũngĩhota kũiga ona ciringi kuma kũrĩ biacara yaku rimwe rĩake rĩu tatha ici nĩkĩ tũraiga na mbura ona tigana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tha ici tũrĩ nĩkĩ ũraiga na nginya cia kũrĩa ndũrona. This is because noima ndutagĩra bara na mbura ĩraura kũ iraurira bara product iria ndirendia ndũngĩendia na mbura orona mwenye especially ndũngĩendia na mbura nĩ ũgũkĩrwara ta ihinda oko tha ici ya mũndũ ũrasave ta makona mũndũ ũcio abati kũhũrĩrwo hi ya ikono akinya andũ akora wĩna magana karĩ rĩmwe hũragĩra mũndũ ona mami mwenye tha ici angĩ no aria gũkiuga maita maingĩ nĩwe mũtũmi wa bia na twarutĩra rĩa hithĩire nĩ tuĩ tũreka atĩa tũrasurvive na tuo ndagĩka no this time it is worse. Haya ona before then ni gukora atia taru no wakora ndai na mwana wakora we murwaru no Ngai ni amuhonirie hĩndĩ ĩyo wakinyagia nyũmba ũgĩkinyia nĩ cietirio nĩ ndawa. I do remember one day my sister okire akindora akĩnjũrika ire tukamami ũgacebu rĩ maru nĩ ona nĩ mũkũnjokeria tondũ rĩrĩ ndete ciakwa ngaria cianyu ona rũ ngĩmũkirie kũmena tondũ ndiraria ciakwa tu situation iria ndeti yakwa ndĩ wika nĩ yakwa baba akendia ng'ombe akendia mbũri andũ aitũ makanina ciao makĩgeria kwoko akaũndũ karĩkũ so horo wa gũsave kwaga gũsave rĩ ngwĩciria nĩ andũ aingĩ mũno me situation nini as per now andũ arĩa me biacara cia thĩ. Nyambura nĩ ũretĩkĩrania na ndeto ĩyo? Ndiretĩkĩrania nake 100%. Wambui biacara rĩmwe nĩ wĩkoraga handũ ũkaigua ta rũciũ ũngĩmĩhinga na ndũkanamĩhingũre rĩngĩ. Ngiuga ũguo nĩ ndĩraririkana he hĩndĩ ndarehire mũrigo wa mbũi. Mũrigo woka biacara ĩkĩrũgama na ĩkĩrũgama. Nĩ ũrarĩha thito, nĩ ũrarĩha nduka na wĩna bills ingĩ ũrarĩha. Mũrigo ũrĩa ndarehire ũgĩcoka ũgĩkinya na mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa ũrendio thoko. Tondũ Wambui gwĩkĩte atĩrĩrĩ biacara ya kũrĩa tũkoragwo rĩ he rĩmwe ritũhaga. Ũgakora nĩ ũndũ ũrĩa rĩngĩ kũritũhire rĩ mundu arehe indo ciake ri wina maroni woete ri wina bills urenda kuriha ri ukambia gwika kindu twitaga gutemenga indo okorwo wekete ithabu bagbo kwendia ciringi 50 uria faida ringi ya ciringi 10 wa Wambui ugakorwo ukiendia nginya ciringi 42
ni uria kurituhire koguo weka mathabu mau maku ringi muico-ini ukona gutiri ona kindu wathondeka ugakorwo na gutiri kindu ungi save in fact biashara haria tukinyite we are surviving na grace ya Ngai ringi ugakorwo ni maita maingi muno tutahotaga gu save na nikio ngwirire nikio tuonaga andu ingi tiete tutingihota guthie nginya bengi tuga save kuo nikio wonaga tukiurira ngumbato-ini atumia tondu ngumbato ri ni nguconoka guthie gutwara deposit ya ciringi 100 bengi no haria turakumbata na atumia ri ni nguhota gutwara 100 riu by the end of the week ni ngukorwo savete 500 kana 6 no bengi ni nguremwo guthi kwara raini wa mbujihurie deposit slip ya ciringi 100 rimwe koguo tire mwe mundu ekoraga utego save kana maita meri maita maingi ni twikora tutego save in fact kwire murehaga indo wa mbui igagucina tondu ure ndakwira ni urehaga kindu ugikiire mathabu gigacoka gigoka gigakurora thito wa mbui gitirathie na gugakira thito ithe to urakiriha nduka ithe to urariha na maundu maku ithe to ureka ugakora faida iria yothe warehete ya murigo ucio igathie bills-ini ugekora gutire kindu ra save ni waria uhoro wa table banking na ni waigwa tukirwo ni ataramu mogwati maria makoragwo mamungetheire riria mwaigithia table banking ni tondu ni twi atumia nicio aingi ao nicio makoragwo moreire hihi ungitwira mukoragwo mugika atia gutigirira ati ni waigirira table banking na ni watigirira ati mbeca ciaku itinorira wamboire kenjarie magutunyo rimwe ni kuo kuingi gutunyo ni kuo kuingi ogwo igwire ukirwo table banking ni koragwo na risk yayo tondu twakaga on trust sometimes na ngwirire haha rimwe na andu manyitanaga arata aria moine na kaingĩ ona arata acio nio magutunyaga koguo rimwe ni mwikoraga ni moya nengera mundu mbeca agacoka agakwira biashara yake ndirathi wega na agathi na mbeca cianyu koguo ringi tutikimutigaga uguo no tugeragia kumufuata no menye gutire ringi legal action tungitake tondu ringi ona mutia saina ni ile documents koguo sometimes tuwakagi na trust other times ringi ni tukidraftaga uguo ringi agreement tugakiuga ungikikorwo ringi woya mbeca ciene na warega ona warega kuriha we will take legal action against you but so far ni ndigiuga ati ni turi group iria ngoragwo ndigiuga ati ni turi twatunyana aca mwega reke tuigue mbere ya tuthite mwega tari wahurwo kiraka ithe tukaiga igirira ima mutwatia ne amutumia kia mutia ithia kwa mutumia no kuo mutumia ri ndagathikiririe agithie akithi maikathi na mtunguyazi ni muthuri wake maikathi na mtunguyazi ri magira na maigure hoteli icoke faida muthuri na ngere kumbe gweteire gacira agithie akihikia mutumia ungi na hoteli mutumia ri ekindu gya kumunaida na ira mtunguyazi ciothe mutumia twathia kamwa ndwara igwaci mama twara waziva kamera thi mwetereria muriwo riu ri ni twagibanganira tugukua indo cia nyumba to muthuri ndakuite no ni ndakira kiuria atiriri riu ndakua fridge ri ikundeithia na kina mbeca iria nguigiriire ni ngubangite hae na 50 kangioneka kagana ningehota guthi kuhingura biashara ciothe ni ciathie maciathie uguo no tukumwe na indi ndugucivite muthenya umwe kana iri kanete ti mweri kana 3 na ni ciathie na bio na ri korwo ni ona te kindu ona ngecokire gicagi na rucio no ugacoka ho uge ni muthitho wa kuraiga uriku riu kiu githira itiwethe kingi ndugwitigira mbeca muthitho waku no ukurira saving na gikuiko itwanite atia otori ungithii ukue ciuri saving ri na gikuo ni mani andu moine ni ukaigirira cioro gathi kungi tondu nduiga wika ni uciringi 500 mwana wa mbuyu itu ri 500 ngirwo save ki no nginya save no nyumba ni giki gukorwo gitwara mbeca cigana ndo kiama-ini giki uratwara ri hari icio 500 wa thukuma muthenya ri ugukorwo ukiiga mbeca cigana ni ithabu ria na ihenya nyumba i mutuku nyanya gwitunguru ikwendwo thukuma i abo heri cia thukuma cia iria kiroko iga kando fea kiroko iga kando setigara cigana mwana ni arorogo tukuikia bengi indo ni 50 resi ya mbeca nyingi utikiru kia ta bengi gutuhe nyamu cia gwitumira na thimu tu twatigara ri kiama-ini cia githe ndwathira
gwiciria ni wakiiguira uria maundu maria atumia magitungaga riria magithie kuigithia table bank-ini kana riria magithie kuigithia ciama-ini ona gutuika itikiagaga o mawega macio. Na riu kwa ihinda riri tugukorwo tugithie kuria kaunti-ini ya Kajiado tuigue aikari a Kajiado na marauga atia uhoro wigie kuigithia. Wacuka Wakerio cia mwanya mwena wa studio ngamwamukira wega muno ndi guku county namba 34 ino ni county-ini ya Kajiado na kuria umuthi tukirika ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi yegemaine na kwiigira muthithu tugukorwo tukinyitanira na amwe aria makoretwo makiramata mbeca cia atwarithia a ngari kana matereba hamwe na makanga na ni megututariria hihi ri kwa ihinda ri ni makoretwo makigithia kana ni makoretwo makiigira muthithu. Haya ugutwanjiria na ritwa riaku ucoke twire rugamirire sako ereko na hihi kwa ihinda riri uri na memba aigana na ni makoretwo makigithia muthithu. Njitagwo Maina wa Karuri, Vice Chairman wa Syrian Sacco, na kwa ihinda rĩrĩ andũ matikoretwo makĩiga mbeca wega na maikurukite uigithia ni ucokete thĩ na kĩndũ 40% matiraiga wega tondũ no kũmũ na arĩa magĩraga marũni ona matiragĩra marũni wega kaingĩ magĩragwo marũni ma kũhũthĩra rĩngĩ gũthondeka ngari tene nĩ maragĩra marũni ma kũgũra mĩgũnda makagĩra marũni ma kũgũra ngari ingĩ ona gũtirĩ mũndũ tũgũrĩire ngari ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ matikĩgĩrĩte marũni. Tukiarĩrĩria uhoro wigie wĩigithia gukorwo wĩikũrũkĩte kana gukorwo uthiĩte thĩ hihi na gĩkĩro kĩnene hau kabere marakoragwo makĩigithia mbeca cigana atĩa na hihi rĩ o mũthenya mabatie kũiga mbeca cigana? O mũthenya nĩ tũrahota gũkorwo na kuma 30,000 no rĩu nĩ cinyihĩte igoka kuma 23,000 nginya na ũrĩhi wa marũni wĩna kahora na mũndũ onoka kũgĩra rũni maroka kũgĩra rũni rwa o gũthondeka ngari tu iria tũngĩciĩta consumer loans. Gũtirĩ mũndũ roka kĩrĩa atĩ mũndũ nĩ arenda kũgũrĩrwo kĩndũ kĩnene ona ngari citirahota gũthũkũma wega ciĩna mbeca nini mũno mũno o mũthenya koguo matingĩhota kũigithia mbeca matarĩ koguo maraigithia mbeca kũringana na iria mena cio na ngwĩciria ona bei ya maguta ĩgĩtũ affect tũgĩcoka economy nayo ti njega koguo na mbeca iria mainũkaga nacio hwaĩ-inĩ nĩ nini koguo matingĩhota kũigithia. Ha marĩtwa njĩtagwo Paul Njoroge ngoragwo njigithagia na sacco ya Syrian Sacco. So far wĩigithia nĩ mũritũ mũno maũndũ marĩa tũrona bara thikũ ici kwaga customer bara andũ magakorwo thikũ ici bara nĩ ĩrakorwo ĩtarĩ na andũ aingĩ koguo ona gũtarĩ andũ rĩ nĩ kũmaanisha nginya mbeca gũtirĩ so nĩ tũragerera kahinda karitũ mũno ona tarĩu nĩwona tarĩu kũrorete gwĩka kura rĩu ona thaa ici nĩ tũramenya nginya bara thaa ici tikwehoreru koguo savings gũsave guo nĩ tũragera ng'ang'ana no savings thikũ ici thĩ mũno hau mbere rĩ nĩrasave rĩu mũndũ ndakĩaragia maũndũ maingĩ no at least nĩ tũronaga mweri-inĩ nĩ ũrahota gwĩka maũndũ maingĩ no rĩu maũndũ mamwe nginya rĩmwe ũgakoraga nginya rent nĩ ũraremererwo nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkĩhana nĩwona tarĩu ũguo ũikaire spare part nĩ ciĩna goro ũguo noguo na ithuĩ tũraremwo nĩ gũsave tondũ nĩwamenya mbeca ĩrĩa tũrasaveaga okorwo nĩ igana spare part ĩrongereirwo na igana rĩu nĩrĩo tũrekaga atĩa tũrasaveaga rĩu nĩkĩo maũndũ maikarĩte ũru mũno. Mũcĩvĩre nĩ mũru mũno tondũ ona rĩu thaa ici tũtirahota gũsave tondũ economy ya bũrũri nĩ thũku ona tũtingĩhota gũthomithia ciana ihinda-inĩ rĩrĩ andũ mena maũritũ maritũ mũno. Twĩtagwo Kariũki kuma Kĩrĩnyaga na gũsave rĩu ti kwega mbia itiraigĩka mbia ũrona ũrarĩhwo no gũtũmĩra maũndũ nĩ maku ma kĩmũthenya ta irio kũrĩha nyũmba na fare cia ngari ũguo thaa ici ti ta tene ici tũtirasave mbia iroka ithiĩte ta rũbubo indo ciĩ igũrũ maguta me igũrũ ngari nĩ ĩhĩcĩtie fare nyũmba nĩciongererwa mbia kwĩna mbura gũtirathiĩka indo itiragũrĩka. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo na ngũkĩhoka mwĩroreri wa Inoro TV no agĩkorwo agĩkĩigua ũrĩa maũndũ maregariũra mwena ũyũ na handũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado ngeita Wacuka Wakiarie. Nĩ ngatho mũno Wacuka Wakiarie na toguo mwĩroreri wa Inoro TV wakiigua nĩ atĩ ona thengia wa gũkorwo nĩ tũbataire gũkorwo tũgĩkĩigĩra mũthithũ ona okorwo no mũnini tu Kenya maragĩteta nĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ makĩgarũrũkĩte thogora wa mũtũrĩre ũkambatĩra noguo magakorwo makĩritũhĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo makĩigĩra mũthithũ. Ngĩũka kũrĩ Wanyambura nĩ mwatũtarĩria harĩ maũndũ maingĩ mũgeragĩra
riria mwaigithia mbeca ici kundu gutiganite kuria mukuna ni muri hotaga kuona mbeca ici na ihenya hihi ni mukoragwo na mbeca ingi mukoragwo mukiiga keherine ati riria kungirunda fiuri ni ngutengera haha tondu ni tuite banking ti kundu ungitengera woe mbeca ni kundu rafatara mutaratara hihi ni kuri mbeca ingi muhotaga kuigira ciati ni ukutengera riria wagea no tukumuru ni tukoragwo apart from table banking to prefer kuigithia mbeca na sacco tondu sacco a advantage over the bank tondu ni uroraga interest rate yao ukona interest rate yao ithi hanini kogwo muno to prefer guthie sacco kogwo apart from table banking ni tuthia gwi sacco ni wona waigithia according to the agreement wona moigithia regi after maybe 6 months ugacoka kuo ni megukuheruni kogwo mostly tuigithagia na sacco yes na hihi ri mbeca iria mukuigithia na sacco ri ni cikoragwo he mbeca twitaga emergency fund rici ni cici mukuigithia na sacco kana ni kuri kundu kungi ungiiga mbeca cia emergency fund ati riria umuthi inginyitwo ni kaundu ni ngutengera ho ihenya na njoe mbeca ici apart from maybe sacco na table banking na fegi ni no juge rigi ni tukoragwo na welfare ni tuhe welfare rigi tufomete ugakorwo ugikorwo na emergency ni uthiaga na magugucainira neo the advantage ya gukorwo na welfare ni tondu yo nginye koragwo na agreement ni mukoragwo mwandikanire ni kindu ligo kogwo ungikorwo wona mwathie kuo ni mukoragwo ugite in case when emergency uguthie woe at a certain percentage iri ugacokia nayo yes tugiuka kuri we Lucy we ni utwirire mostly mukoragwo mukigithia na indo cietagwo ciama undu umwe ni ritwa riracenjio ni mukoragwo na sacco ni uri sacco irio ngiuga ati kana handu hangi haria wigithagia mbeca ngiuga ati umuthi kungirunda hau ni ho ngatengera hindu ngiaga mundu ina urarongoreria rucio ri no nginya ukona kundu kuijo no kundu go save mbeca nyingi most of the circles ni igwa mauga even 200 bora yake hari mweri ni wa save ciringi 200 na to nginya save ci 200 no save 50 we bora ni weka atia ni disako ni kuri ciama ici ri ni kuri taru ni gukora especially underground guku chini ya maji ni ukoraga atiriri wikiama iki ni gya kurora arwaru iki ni gya gutwara mathiko iki ni gya ciekuo ugo hindi wagio gwati taru wa murimu ri na duma na bia kashi kana emergency kuigitwa andu cia emergency ri no kiama kirio hura thimu utumagwo mundu mwa clarify uhoro ucio kaneri kwamba kwina murimu wagia no bezo kunengerwo ya noru ni undu muikaraga ugo ndakwira na trust tondu ru ona waga trust ri ungiakwihoka andu na ndungihokwo ni hokane ni getha wihokwo na watu nyoga kira ngai rogoco tondu wikatia mucoki ni wakigwa mwena uyu wakwa ona thenge wa gukorwo atumia nio makiuikaine muno na gukorwo ni maigithagia no igwa makiuga njira itiganite iria mebangaga nacio hihi mwena waku ri tukuga atia muno uyu thengi muno wa Mbui twina ataramukiro uyu ngi wa studio na onjoria ria twina guku studio na nginya kuria macinani no igwa andu makiuga uria kurituhite hari horo wigi kuiga muthithu na tuleta bururi ona thirikari ne koretwo kihutukira maruta maya na hari merio President William Ruto aririe iguru riayo iguru rigie kuiga muthithu tuli ta bururi meri yake miaririe mwaka muhituku mweri wa kanane iguru rigie uigithia na haria tugukinyukia tuleta bururi tuthikiririe meri yake tucokereri. We are now doing what we should have done 15 years ago in the space of savings. And I'm very proud that I can now tell you that the money we saved in NSSF, and Raymond would know, is about 350 billion shillings in the last 60 years. But because of the new formula that we have agreed and we have begun implementing the last 4 months, we are going to double that money, the 350 billion. We are going to double that money in 4 short years. And in a very short while, maybe 10, 15 years,
we will not need to borrow from elsewhere. We can borrow our own money as Kenyans. Uigi wa muthithu o uria uigaga muthithu wita mundu kiumbe ona thirikari nayo no gwikoragwo igitabania mutatara ucio uhoro ria ukoretwo githii na mbere thiini wa thirikari kana turi ta bururi wa Kenya ni ati rimwe ni tukoragwo tukihuthira mbeca nyingi gukira iria twina cio muhuko. Undu ucio ni ukoragwo ukihanika muno makiria kuri aria makoragwo na mushara wa o mweri na mundu gwitwo Waweru Steve gwetho tutareri uria gasaiko gakaga mushara no woka no waingira mahuthiro maku uramahuthira ukimenyaga haria mwisho wa mweri ri ni nguona kanyamo kangi ugakinya ringi ningi ukahuthira koguo ugakora mundu ucio hari mwako mwangihorirwo thimu ni muciari kana murata ati ndirabatara ciringi 10,000 kana 20,000 ndanyitwo ni ka emergency mundu ucio wira ni ahumbaga wega aya gukorwo nena gakari no mundu ucio ndangiteithiririe muciari wake na 10,000 tondu ndahotaga kuringana muturire wake. Mundu ucio angibreak gasaiko kau na njira itari ate. Thank you muno mucoki. Gasaiko kau tugetaga rat race. Ugatweka stuck in a rat race. Ati mushara ni woka ukahuthira mbeca icio by tariki 24 ngoro wanyu ingiraga 24 kana 25 kana 30 we haria wetereire mbeca tondu nduri kindu kingi kondu. So ku break gasaiko kau tugaga wa mbere ni automation. So mundu wina mushara wa o mweri ri ni kumanisha ni aramenya mwisho wa mweri ri ngamukira kiigana mbeca cigana ona. Koguo ri so tugaga wa mbere uthondeke ka budget kaku urore atiriri mahuthiro makwa mahana atia na nitukwambitie bwana Eliud agweta maundu mamwe mamaria tukoragwo namo. So Sentono mitu recomendaga ka budget kaku gakorwo na section ithatu. Ya mbere tugaga ni essential. Essential ni kuga ni kindu kiria no nginya ukorwo nakio nigetha muturire waku uthie na mbere. Lazima essential things. Alafu part B ugekira indo iria ni important. So essential ni indo ta irio nginya urihe nyumba tigiti kuihuba maundu ta mau maria no nginya ukorwo na nigetha muturire uthie na mbere. School fees hau. Haya section B tumitaga section B ni important but not essential. Ni maundu mafata muno ni ndiramafatara maisha-ini makwa no to nginya ati kungirunda ri no njeheherie. Yeah. For example, agikorwo gwaku nyumba ringi ta ithwi turutaga rimwe wira from home urihaga wifi ya ta 3,000. Nona to nginya urihe wifi ya 3,000 no urihe ya 5,000 kana wethe mundu mugayane murihe 15 kana no wike undu ungi no unyihanyihie hau tukamikira section B. Undu important no to nginya ni wafata no to nginya. Alafu section C tugekira everything else. Wathondeka ka budget gaku ri ukona mbeca ciaku mahuthiro makinyete handu hana. Wona makinyete handu hana ni kuga no hote go save indo cigana ona kana mbeca cigana ona. Now haha go save from your budget ni ukuhota kuona atiriri haha ni data yaga ni undu wa kuhuthira mbeca cigana ona undu toyo ti wafata tondu tugaga joke hari goal based saving. Goal ciaku nicio cia fata urenda gugeka atia rucio kana in future. Undu ucio urenda gugeka ri ukauhe priority ukauga tondu ndirenda guga for example guthie masters kuma next year kana gwika undu muna kuma mwaka muna ni ukumenya atiriri ngafatara mbeca cigana ona. Koguo ri wina kigina kiria ura target ugakinyia. So ukathie bengi riu ugeka automation ugekira standing order mundu wina bengi yake tondu mbeca cigiukaga na bengi ugekira standing order ukauga mbeca cigana ona ndenda cithiage account-ini ino ringi ni money market kana ni sacco kana haria ukiigithitie mbeca ciaku. So mundu wina a regular income tukaga the best way to save jereria njega fio ungeigithia kana ungeiga muthithu nayo ni gwikira standing order automate. Na Sentono mitu iraga mundu pay yourself first. Mbeca itiroka hario ati nigetha riu ucigayanie. Hapana. Ndugetikire mbeca gukinya cigairwo haria mbere. Ona uria thirikari yamba kwigaira thate irengagira haria gathate kamba kurengwo tene ni tene onawe ciaku wirengere hau. Tondu tugaga pay yourself first wambe wirihe na kwiriha tugaga ni by saving na kuinvest. Kwiriha guku ri ni kuga ndauga ndire dedicate ga ciringi 10,000 o mweri kana 5,000 o mweri cikambaga guthie utambite kuriha landlord utambite kuriha ki kana ki icio cikamba cikehera nigetha iria ciatigara account ni ugicibangira ri ni uramenya haha ciakwa ni ndeigire
mwanzilishi wa Centonomy founder etagwo Washeke oragia mundu atiriri whose company are you building ni factory ya uraka ni biashara ya uraka waba wanyita besha watwalira landlord ni yake uraka waba wanyita besha watwalira ucio kwendagiria shukari ni kabuni ya shukari uraka we yakuga kari na yakuraka through go save nigetha rucio rwaku rugakorwo rwegega so mundu ina regular income tugaga automate lege turole mwena wa irregular so na atoya tuna studio magenia muno todo magweta atiriri rimwe ni ukoraga ni ugeretie njira ciaku ciothe na ritariri tari kuraura ndungihota go save kindu ona ungigeria atia na ni guthiaga uguo na urutete biashara thutha wa kahinda ri nwambagia kuona pattern ukarealize kahinda kanari besha ciukaga cigano kahinda kangi besha cigathie cikanyiha so mundu ambaga gwifanga riu noguo ukona ta riu he high season ukaga high seasons riria ndina besha nyinga ingiri ukongerera saving gaku riria ciaku ndera ri ugakunderia ga saving gaku kana ona waga nona ni ciaga ndu undu uria mwega ni wambe wikire goal yaku uge ndirenda go save mwaka uyu ndirenda go save ngiri 100 ugo ni kuga high season ri hakikisha ni ciakinya ta 70 alafu season ici ciathie kia ndari jihorereria icio tutunini tuyathikie onaga bona Elio discipline tokurutako kamuthitho no igaga no akaiga mwaka ni wathira no yarara mwaka wa kere no akaiga no mwaka wa keri ukaroro kuona sawe ni njigite kamuthitho gakwa ihinda ria mwaka umwe na nuthu kende cokerie ngatho ukoya mbeca irio gathi ukagura thimu ya 100,000 ntigwa wabangite kana ona uraiga muthitho nigetha uige muthitho gutire goal togutotarani no wairo winayo haria mbere urenda tu ukorwo no waiga muthitho maundu ni megucoka muke thutha-ini ugatua matua kana ukahuthira mbeca icio so discipline yo tukuminutako kana kureha egukate ndiratheka ni undu onani undu ucio ni uri wangia muno na ona witarire ho kwiragwo gacira onge ugiciro waku koguo ugakora ni hikanitie ndi ciana igiri no mbere yo ni ndari bachelor ni tukwaragia na waweru turi o guku tutanoka studio ngamwira riu ni ihinda riega riake gwibanga ona ikio kuigwa ngiuga horo wa 50 30-20 akauga we nginya 50-50 no ahote ritariri koguo ugakora atiriri ni riria ndari mwanake kaingi ni ndari murata muno wa guka arokoma uhoro akanjira atiriri rucio ruriaga umuthi koguo no nginya ukorwo na kioneki kia maundu maria urenda gwika koguo ungite kioneki kiu kia uria urenda gwika nikio ugaga atiriri ngirici 20 de nacio ni ati ingika na ihenya no nigetha ugie discipline yo niguo togu wa weru atariria akenya ingi mabudgetaga na net income ugakora kiria gia gugukorerera nikio ugwibanga nakio ona thirikari ni uraiguire mwaria wa thirikari uhoro wa budget akiaria uhoro wa magoti akiuga akenya ingi mebangaga na kiria kia makinya the net income koguo ugakora uhoro wa automation uguo arauga ugakora oko wi payroll ni ugakora mbeca iria warengo na ndukwago gicibangira kaingi no uhoro wa automation icio no kwi andu aria mai inform ciama icio ti njuru ni kwi ciama imwe njikarite cia table banking ona ndirio muthuri oguo kwi iria njikarite makiria ma miaka nginya 10 no ugakora ni undu no nginya ndute mbia iria o mweri koguo no nginya ni tathiri ugakora ni tathiri ndihaga no ni saving ugakora kaundu kau ona riria ndi thutha itarihite ugakora ni thiri ndinaguo wa kiama koguo ngehinyaniriria riria ndaciona ngaikia kuo koguo ugakora ni wega gukora ciama icio ti njuru na indo ta sako ti njuru ona makiria
icio tukwaragia horo wacio cia 6 months nicio ugukombithia kindu ta thirikari ni undu tibia urabatara umuthi na rucio kana ugacitwara Nairobi Stock Exchange kuria waigua wawirwo gitaririo horo wa shares na horo wa kuigithia kou koguo ugakora bia icio ni undu nduri nacio hakuhi still mattress account uria andu makugaga kaende koguo ugakora ni undu ndiri na bia icio koguo muthungu augire out of sight out of mind koguo ndugucibangira yes thank you muno kwihoka hari uri gutirora wina karamu na karatathi no na ithio no ho turathomera twamba tuikirie ona twacokereria tukumenya ni maria mangi turi nao. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Aterere developer hihi ni wikite mathabu ugiaka kuria giko kia nyumba yaku kirithiaga tega gutunguhe ndetwere haha riu kambuni ya Biotank Africa makureheire solution ya modern Biotank biodigester. Ino ni Biotank ithondekeirwo factory koguo we urathio ku install na duravatara food specialized. Itumagira technology ya decomposition kuria giko giothe gia sewage kiaigira chamber 1 gikiuma chamber 3 kiaigira soak pit kirimae matheri. Thogora wayo ni very friendly na wagura ura install igatumika hau kwigurira ya kuhura thimo number 0707752508 kana wetware office-ini cia Opu Job Center Thika Garissa Road. Mamwe maria tukuhaririirie inoro miaraho mwaraho umite mitaro-ini ya barabara ya Gakoe guthie Thika guthamia andu Gatundu ya rugongo. Aikaria na Nyuki Kinangop na Nyeri kuhothania uteithio wa gutwarira aria mathamitio ni mwaraho. Na thirikari ya kaunti ya Embu gucokerio ngari iria ciagwatirwo ni andu kiumbe hindi ya wathani wa Kanju. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty tukufinansaga 100%. Tuheana kwajia ngiriga rimwe nginya milioni 10 na interest toneo ethe muno in the market. Nairobi Twe Information House, third floor, na Twe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Simone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. Angĩkorwo ũthagĩra matatũ gũthiĩ thabarĩ nguhĩ kana ndaihu, tigĩrĩra warĩ hafĩa yaku na njĩra ya digital. Warĩ hafĩa, tigĩrĩra nĩ wamũkĩra rĩthiti yaku thimũ-inĩ yaku, nĩguo atĩ kũngĩgĩa na ũndũ ũbatare kũrĩhwo nĩ insurance, rĩthiti yaku nĩyo wũira waku. Angĩkorwo nĩ ũrĩ na ngari ya ũkui wa mũingĩ kana matatũ, nĩ ũrabatarania ũkorwo na njĩra ya thii ya kũrĩha tigiti kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, nĩguo ũhĩtũkio kũheo insurance. Maũndũ rĩu nĩ digital. Aranĩria na mũndũ kana kambuni ĩrĩa kwendagĩria insurance, ũheo horo makiria. Skiza chapa, ushinde. Jina lako hili?
Majina kamili? Kabila. Kiwango cha hela? 50. 50,000. Mpe ndonge, inaitwa ndonge. Za kwangu. Tunakupa na zawadi. Kadhonge. Asante sana. Yes. Robai Achimba. Nashukuru sana. Uzidi kushiriki Skiza Chapa. Yes. You never know, unaweza bado ukapata pesa tena na tena. Skiza Chapa, Skiza Chapa. Ushinde, ushinde. Wendo kohe ciugo ciake no ritu ekugeragia gutuika mwega wathondeka icanjama ndingĩũmĩrĩria ukungunda unjathimure murimi wa mbembe wigwatire magetha maingĩ ũkĩhũthĩra Emaron. Emaron yũragaga ngũnga na ihenya na kaimana na ĩroneka thĩinĩ wa Agrovet we gũkuhĩrĩirie. Ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera namba ici. Emaron, dawa namba ĩmwe ya kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo Fall Armyworm mbembe-inĩ kuma Kenagro Suppliers Limited. Toka kunyita ugeni o rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere rĩa na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ arĩ ikereka rĩa mũthia kũrĩa tũrakorwo tũgĩkĩarĩrĩria ũhoro wa bata wa kũigithia kana bata wa kũiga mũthithũ. Nyambura ngĩũka kũrĩ we, hihi no ũtwĩre gũkorwo atĩ wĩ wonjoria-inĩ nĩ kĩũria mũcoki oria ũhoro wĩgiĩ discipline harĩ kũigithia. We wĩ wonjoria-inĩ ti mbeca iroka iga gũkora bengi, nĩ mbeca iragerera moko-inĩ maku nĩgetha ũcigayanie. Hihi ũhũthagĩra kana wũiyũkĩtie mũtugo ũrĩkũ wa gũtigĩrĩra atĩ ona ngĩgayaga mbeca ici harĩ cio ndaiga? Thengio wa Mbui, ngwenda kuga atĩ go save ni commitment na discipline. Ũngĩaga icio cierĩ gutiri hindi ungiga save. Tondu ona waigua tukiuga atĩ rimwe tutimĩkaga faida, ona hindi ũkamĩki mbeca nyingĩ itikaga mabataro. Kwoguo go save no nginya ũkorwo wĩ committed. Secondly, no nginya set goals ciaku. Urenda mũtũrĩre waku ũhane atĩ in future. No ũgaikaraga ũkĩririkanagia atĩrĩrĩ, biacara ta ĩno ũmũthĩ ngĩgwa rĩ, rũciũ ingĩthiĩ kũ? That should be the drive. Ati ti hingo ciothe mundu amekaga faida. No na hindi ria uraigua tukiuga ati ndura make faida, ni wega gwi commit na gwi discipline. Ati kiu kinini wona uga save ni undu wa rucio. Kwoguo ingiuga atiriri ni hakwa mwene ni kiria gitumaga o hindi o mweri hote go save ni gwi commit na gwi discipline na kumenya kiria target yakwa kuona mbere, kuona rucio rwakwa, ngamenya kwina maundu ingĩenda gukorwo hingĩtie, ndina family ingĩenda family yakwa ikorwo ikinyite haha rucio, ingĩenda gukorwo investite kana ndina kafloti handu wa Mbui, wena kaflati handu. Kwoguo those are the things itumaga ati ona hindi ria uraigua tukiuga ati biacara ithi ukamenya ati nwagirwo gukorwo na kindu kiu kinini o save to ndakwira uririkane ona ngimeki wa Mbui milioni wage discipline gutiri hindi uga save. Kwoguo no nginya ukorwo wi mundu very very committed and disciplined. Yes. We mwonjoria ndenda wire mwonjoria we haria nja thengia wa maundu maya mothe maragerera biacara-inĩ tondu nĩ tũigua onjoria ingĩ makiuga kwĩna moritũ. Umere o kiugo kimwe tu gĩa kũmonithia bata wa gũkorwo na mũthithũ. Ingiuga atiriri mundu wina kindu giake handu ndahana mundu utari. Wambui umuthi uyu God forbid. Ungikorwo ringi no afutwo wira wina kindu giaku handu ndungihana mundu utari na kindu eigeire. Kwoguo ni wega muno wi biacara-inĩ kana wi mwandike ukarora rucio rwaku niguo kahota kuiga ukimenya ati rucio no gukorwo na emergency, rucio no gukorwo utari wira ucio kana biacara itari yo, no niguo wifange niguo uhote gutwarithia muturire waku na mbere ri kiria waigithitie ri kana kiria waigite ta muthitho waku ri nikio gigukorwo hotithia guthie na mbere ya wonete wira kana wonete biacara ingi. Kwoguo ni wega always go save no matter the situation, ona kungikorwo kurituhitie atia ni wega go save. Tuke tukuriwe Rusi. Hihi no twire niki kana we uhuthagira njira iriku gutigirira mbeca ici cia kinya moko-inĩ maku hari kindu waiga? Wambui ugikinya ndunetha wira ndunahingura nduka wakira wona ngari nyitanite ithano athie kwenderia andu acio ndiuka no amboko na situation iri uri we situation yate nona kuria ni bahati. So hindira wakinya hari ari it's all upon you. Niwe werehera mundu wa gwita ni thina waku wa kurehe kiria wona ri you save it all not ni maisha maku. Ugiuka hari woka wina determination iriku, wina nguru iriku, woka wina rucio kana woko
go satisfy ngoro umuthi ciuri icio nyingi nicio itumaga uthie na mbere hihi Wambui ni ndi muciari ndina ciana ni irabatara kuria ni irabatara guthoma na to nginya makorwo ati nyina ni mwandike ndenda gucio ni to nginya ukandikwo ni getha rucio rwaku rukagirira uguo ndireka ri ona eno wike na maisha magirire niguo uguo ni ugakorwo na focused mind ya kuria werekeire weka uguo ri ni ukona hakiri ciaku ona ndurabatara kuhurwo ni mundu ndurabatara gutindokirwo ni mundu ni ubatie ndaiga teno ni ndarega gusefu maitu ni arwara gicagi ndi mwana wake ekurira u ndari ni nie mwana wake so ni nie gukaira taru thaici migunda ihuire mai eterera mai mathire o ithu ni tukurimithi migunda riku ni ithu tukuita fataraitha ku riu hau niho mukanyitana ta family no ni atiriri we part of the family nduna save na gweta no ka meeting gicagi nduri fair no hoire rucio rungi ndugetwo na urikora maundu mothe mareko we outside tondu ni waregire go save saving is the most important thing na ti kwirwo ni mundu individually ogo no kwenda guthakara tani ri kaba gisevaga wow nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Inooro TV na gũkũ tiga gũthoma ngwĩciria ona ithuĩ tiga gũthomithania ona ithuĩ no tũrathoma maũndũ maingĩ megiĩ kũigithia na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ ndenda ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũigue nao Mũchoki mekũhinga na njĩra ĩrĩkũ Mũchoki Thengi mũno Wambui no mbere ya tũkĩte gũkũ studio ndĩrona tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kure mwandĩkĩtwo mohoro gwĩtwo Boni Thuku auma na mweke wa kwaranĩria na onjoria matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Kĩrĩnyaga tũigue ũrĩa marauga igũrũ rĩgiĩ mũthithũ nĩ ngatho otoguo arĩkia gũtarĩria nĩ twĩ mwena wa Kĩrũgũya gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na kũrĩa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria maũndũ megemainie na ũigithia kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ gũkorwo na mĩtaratara ĩgiĩ kũigithia kana ĩrĩa yũĩkaine na gĩthũngũ ta savings tũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe ataaramu arĩa makoretwo sector-inĩ ĩno ĩgiĩ mbeca matũtarĩria atĩ nĩkĩ gĩtũmaga makorwo makĩendekithia andũ makorwo makĩigithia na njĩra nene na rĩngĩ gĩtũmi na rĩngĩ kana nĩ ĩkorwo na maciaro twanjĩrĩrie marĩtwa no twĩre muthenya tutarĩrio twĩre mahoro othe wĩgie mainie na kũigithia. Thank you muno rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Kariuki wa Mũthike na ndawĩra na sako ya Fortune na twĩta sako ya Fortune niĩ nũngamĩrĩire mwena wa marketing kana wendia na twĩta sako ya Fortune tũrutanaga members aitũ ũteithio kana kiria mangiona na kuigithia ni guteithagia mundu riria kwina mathina mbeca icio nicio woyaga ta riria kurari na kiangazi gia COVID-19 mbeca icio nicio mundu oyaga ukahuthira ni ngatho reke tunyitanire na ungiatwira atutaririe utiganu wa kuigithia kana kuiga mbeca ugasave mbeca mirĩngĩti-inĩ kana mikondoro-inĩ na rĩngĩ kuiga bengi utiganu ukoragwo rĩkĩ na bata wacio ukoragwo rĩkĩ veno utiganu munene muno wa kuiga mbeca rungu rwa rĩrĩ kana kuiga bengi mbeca icio nĩ ikoragwo ina kindu iguru ria mbeca iria waigire itegaga gucokererwo uria ciathire na wigite mbeca rungu rwa rĩrĩ no uria watigire ite kindu irongerera wa kerĩ nyumba no ibie riski ya mbeca icio iguru muno mbeca icio no ciure mbeca icio no igie na no kuke mundu oe no wigite mbeca bengi mbeca icio i safe na ni mbeca ingivota ona gugutethia tondu i bengi no marore no ugie na nginya kwenda kuoya loan na savings iyo no itume nginya bewe kindu ungikorwo na mbeca urenda extra nyingi cia gwika undu tutaririo twire rĩngĩ mĩtaratara-inĩ ya atumia rĩngĩ nĩ mũrĩ ikundi cia atumia kana ikundi cia mbeũ njĩthĩ rĩngĩ mũkorwo mũtaratara-inĩ ũcio wa kũmateithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wĩigithia thĩinĩ wa atumia nĩ tũkoragwo na ũhoro ũcio wa gũteithĩrĩria atumia ma mĩthemba ĩtiganĩte na mũrabatara kũgwatana mũrĩ atumia kuma 5 kuthi na mbere muno atumia nĩ magiaga na binda rĩa kũgũra kĩndũ makagĩa na tu project twao ta kũrĩithia mbũri kũgũranĩra matangi ona kana maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩenda gwĩka mothi wa na mbere ũguo akĩrĩkia kũigua nĩma ũguo nĩguo maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere atĩ wĩigithia to nginya ũkorwo ũkĩiga mbeca mĩrĩngĩti-inĩ wagĩrĩire kũiga handũ mbeca igũgũteithia thutha-inĩ handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩgũcokeria mwaro mwena wa studio njĩtagwo Boni wa Thuku Thengiũ mũno Boni hau ha mattress na mũrĩngĩti hau nĩ tũrĩo tũtigana naho tondũ wagĩa na gathĩna hau noho ũgũcoka ũthiĩ ũrĩ mũthitho waku ũgathira rĩngĩ
wothe ningi ugacoka oro haria tukirikireria turikie na cio cigano na hari mundu gwitwo arauga aretwo Mr Eliud arauga hari sako akoretwo ari thini wayo gicoka kiuma na arauga ni hakoretwo na gathina iguru ri shares ciake tondu mamwirire no aciendirie mundu gwitwo Steve Waero mundu ucio ngimutara atia okay so ukiingira sako ni wega umenye urengira sako ya muthemba uriku so sako kwe share capital na kwe deposit ni cio savings ciaku na share capital uguraga shares ugatweka a part of the owners a sako eyo so ukihingura sako ni wega muno ukamba ukamuria ukahakikisha ni waheo aja ya kiuria giki wa mbere mbeca ici iri ni cia share kana ni cia deposit kana ciathie savings ine ciakwa agoro ni shares ni hau iguaga mundu uma sako ndagucokerio mbeca ciake wiragwo wenderie mundu ungi uria wi sako ine ino koguo no nginya wethe mundu wa kwenderia no ni tuigwete andu nginya magite mundu wa kwenderia sako ringi akabindwo endie shares ciake na mbeca chini ya iria cire agoro ni ngirigano iguage endagie cie ngiri 8 nigetha mbeca ciake cikiume so hakikisha ni wamenya is it a deposit account wa higura kana ni share capital account Thegio muno tukihoka mundu ucio ni akorwo agicokerio hari mundu ungi urauga etagwo Martin Murogi kuma kuria mwena wa Ruiru ngwiciria kiuri kiu ntugucokerio ni Eliud Gathungu horo wigie kurumanirira kana kire twetaga consistency hari mundu ungi urauga ni makoretwo arauga ni arume na ni makoretwo thini wa table banking marima ameba 13 na arauga masevaga ciringi 300 o muthenya na arauga ni mahotete kugura buroti na mbeca iria mena cio aretwo Wanderi ni ciringi 200 gukinya haria tukinyite bwana Eliud turikiririe nawe na hari kaundu twagweta tugithii guikirira rienda utari arume tondu atumia ni masevaga gukira arume mundu murume ari nyumba ni ari ha tukuga ha ni ari ha nyumba ni agura irio cia mucio cio hihi ni ari ha school fees kana marihi ma githomo ni ahe nginya nyina watwa na mbeca cia guthii saluni koguo mbeca icio ciothe ciumaga muhuko wake muthia wa mweri umwe mweri iri ukona mutumia ni anjie kuigurira tukuo tondu we mahuthiro make hari nyumba yo ti maingi ukiringana na ma mundu rume ungitara rume ate iguru rigi savings tutigakirugwo ni atumia kiuria kiu ni kiega na hau tukwaritie ni uhoro wa ma ati atumia masevaga na ni mari wetereri gutukira ithu arume ngwiciria he mundu last year December ini anjiraga riu ni ihinda riega ria gukorwo wi murata wa mutumia waku ni undu ni hindi ciama cia kugayana no ringi tutagweterera December ngwiciria undu ucio nani ikoretwo a personal experience gukorwo nani uhoro wa savings ti undu ndirakoretwo ndi wigireire muno matuko marari ho gabere no riu ni thiete ngicenjagia especially beo njithi ndimiaririe ndimire atiriri ukuru uriago nini koguo tutikone twina matuko maingi ati ni tuko twina matuko maingi ma guthukuma ni undu o uria gwake atiguo gutukaga koguo matuko no marathie ugakora ithu arume na nikio ungirora global statistics ugakora ti athuri aingi maraikara kahinda karaihu thutha wa retirement no ugakora atumia aingi ona hindi ya retire gikinya we tayari guthie retire tamaitu Teresia waruguru riu kuma thie retire ugakora riu atumia makwago mehaririirie guthie retire koguo athuri aingi tuikaraga no muthi gutari gwiciria horo wa rucio tukauga turi ona mayo rucio ni tugokira tene ni tugaetha na kio to muthi no o uria matuko marathie noguo mayo na hinya witu rathio thirite koguo ithu ta athuri ni twagiriire haha dereti ino ikorwo yitu o uria tukiendia tabarire no tuonire Kenya aria marasave ni about 3 million
in the total population. Koguo niĩ no nyende milioni ĩngĩ ĩmwe ĩngĩongerereka ũkorwo wĩho. Thank you muno, ngatho cia mwanya, asanteni sana. Mũndũ witũ Eliud Gathũngũ nĩ mũtaaramu wa kĩgĩna hamwe na Steve Wayo kuma kũrĩa rũhonge rwa Centonomy. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitania na ithuĩ, tũcoke mũkĩro ũyũ ũngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia na Wambui mũkĩro ũyũ ũngĩ, na ũguo rĩu haha tũrũngiĩ rĩu Wambui nĩ ekũhota gũsave mbeca nyingĩ gũkĩra niĩ iria ingĩ save, no ona niĩ ndarĩteithĩka na gĩthomo koguo maũndũ macio nĩ megũkorwo magĩcenjia. Harĩ mũndũ wĩtagwo Alice Nyambura wa Thuku na arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, anjĩre Mũchoki ona atumia nĩ mateithagĩrĩria athuri gũsave, ũgakorwo harĩ mbeca ngwĩtagia we ũgĩciria ndathi kũgũra nguo rĩ, ngakorwo mbeca icio ndathi gũkũigĩra. Nona ciuma mũhuko wakwa, ciuma mũhuko wakwa ciathiĩ, ndĩragũteithia kũiga mbeca ciaku Mũchoki. Eno nĩ ndereti gũthiĩ na mbere nayo, no kumana na mathaa tũrĩkĩrie hau nĩgetha tũgũtige moko-inĩ mega ma Ikuo wa Mboici na mohoro ma Inooro Mĩaraho. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte mũthenya oro ta ũyũ. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Mbere ya tũtirĩhĩte tabarĩra ya ũmũthĩ, njĩre Mũchoki mbeca iria cikagio haha thutha wa thimũ. Njetereire ũnjĩre ciĩtagwo atĩa? Niĩ ngũciĩta mũthithũ. Nĩcio ciĩtagwo emergency fund. Ingĩũka gwaku ũage kũhe fare ya gũcoka, mbeca icio nĩcio ngũhũthĩra thutha wa thimũ. Tũcemanie kiumia twerekeire. Niĩ nĩ kana ũtingũa nĩgetha nyandĩkaga maũndũ maya nĩgetha ona niĩ ndingĩũhĩkaga. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Inooro TV nĩ tondũ wa gũtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ĩno thĩinĩ wa uge waku. Ngĩkwendithĩria kiumia kĩega. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, ngũririkanie rũciũ rũrĩaga ũmũthĩ. Tũcemanie kiumia twerekeire.